Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũkamoimbũraga, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri na ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria ihĩraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa tha ciake, ona nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire mũno twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte toguo tũnganĩte na tũkagomana hamwe tũkĩmũgatha Ngai na tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na ningĩ kũmũgoca mũno ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio inyuothe mũrĩ haha andũ a Ngai, ndahoya muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturĩra ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩekũnjĩta harĩ we, atherie ngoro. Nĩngũũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku, ngoka ndĩ o mũgocu, hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũthiĩ kwagana. Nĩngũũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩ wokiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, tũrĩthiĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai ũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru,
Arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, arĩa matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ teke, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ teke, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matirioika kana gũkua, ngoro ciao inerete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa maũganaga kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa maũganaga kũna, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ teke, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ teke. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli mũrango wa 17, twambĩrĩrie hau 26, na namba cia kuona na ihenya nĩ 349. Nake Daudi akĩaria na andũ marũngiĩ hakuhĩ nake, akĩũria atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩũraga Mũfilisti ũyũ eherie rũmena harĩ Isiraeli egwĩkwo atĩa? Nĩ ũndũ-rĩ, Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu, nake nũũ ũkũnyararithia itungati cia ita cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo? Nao andũ acio makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio, makiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũrĩ mũũraga egwĩkwo. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrĩte gũkũ? Na no ũtigĩire tũburi tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩ njũĩ mwĩtĩo waku no maramari ngoro-inĩ yaku, nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Githĩ to kũũria ndoria? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ akĩũria ũhoro ta ũcio. Nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo-rĩ, andũ makĩũiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ akĩra Daudi atĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi. Nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma o arĩ mũnyinyi. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha, ngakaruta kanua kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu
onake egũtuĩka o ta imwe ciacio, kuona atĩ nĩanyaririthĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi akiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi, ona kĩa nduba-rĩ, nowe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ Jehova nĩegũgũikara hamwe nawe. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Akenda thiĩ ngaurũke, ndirakora iteyarĩrie, nĩũndũ wa irema ciakoro, woi woi ngũgĩka atĩa, atĩ rĩu nĩndatigwo, na nĩnyonana ĩrana, atĩ nĩniĩ ngatongoria. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 4 kwambĩrĩria kamũhari ga 9 kinya kamũhari ga 16. Timotheo wa mbere 4 kwambĩrĩria kamũhari ga 9 kinya ga 16. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 1350 na nĩ ngũthoma nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũhoro ũcio mũndũ muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ ona muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka ũhoro ũcio nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo o biũ, na tũrutaga wĩra wa mĩnoga tũkerutanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro oro ũcio, amu rĩ Ngai ũrĩ muoyo nĩwe tũtũire twĩrĩgĩrĩire, nake nĩwe mũhonokia wa andũ othe, ona makĩria wa andũ arĩa etĩkia. Athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo na ũmarutanage. Menya ũreke mũndũ o wothe akwĩre nĩ ũndũ atĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Nĩ kaba ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa etĩkia ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie na wa mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na wa kwendana na wa gwĩtĩkia ona gũikaranaga na mĩtugo mĩtheru. Rũmanagĩrĩria ũhoro wa gũthomera andũ maandĩko marĩa matheru na wa gũtaarana ona wa kũrutana o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Menya ũkaaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ onakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai, ona kĩrĩa
waheirwo na ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩirwo moko nĩ athuri monganĩte. Ĩkagĩra maũndũ macio kĩo na ũikarage ũmarũmĩtie nĩgetha mũndũ o wothe, nĩgetha andũ othe mahote kuona ũrĩa ũrĩa ũthiaga na mbere. Wĩmenyagĩrĩre we mwene na ũmenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa ũrutanaga. Tũũra ona wĩkaga maũndũ macio, nĩ ũndũ weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene ona andũ arĩa makũiguaga. Kĩu nĩkĩo kĩo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Ikere Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wakwĩrĩire. Kaba aratamanire kũrũmagĩrĩra we. Tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rũĩkaire gũkũnũka ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai gĩtherie ngoro citũ thĩinĩ witũ. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai. Nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha kĩa nyamaro ndaga ngoro ngaratũra mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Rekei tũhoye. Ũyũ nĩ mũthenya wa kiumia wetatũ thutha wa Epifani. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, tondũ wa tha ciaku rora ũrĩa twagĩte hinya, na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũrĩo ũtũteithie, na ũtũgitĩre mogwati-inĩ maitũ mothe, ona mabata-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Twĩ ngwatanĩro ithuothe nĩ tũrabatara thayũ, thayũ mũciĩ-inĩ, thayũ wĩra-inĩ, thayũ ona bũrũri-inĩ witũ ona kanitha-inĩ. Kai tũhoe twĩ hamwe, Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ũguo noguo tũbatairio nĩ wega wa Ngai, tondũ mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na moritũ na mathĩna maingĩ, no Ngai nĩ atwĩragĩra. Twarerire Paul wega wake nĩ arĩtũheaga. Koguo rekei tũhoe wega wa Ngai
mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itire na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga hau nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, owe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Ngai nĩ twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto, deputy wake na minister ake othe, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, owe wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene ma kũgegania. Tũgũgũthaithĩra mũno abishofu aitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai twahoya maikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma. Ngai twahoya maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩ ũũ. Amen. Rekei tũgwatanĩre ithuothe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Twĩhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma. Matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona moyo tagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Nafasi hii tutaitoa ya kuabudu Mungu. Kwa hivyo nataka niwaite praise team wakuje watuongoze na wimbo wa kuabudu Mungu. Na nigetha mũndũ wothe agĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩguo Ngai akorwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩgima, Ngai atũrĩithia, Ngai atũmenyerera, Ngai ndagĩte gũtũrathima. Na rĩu ningĩ nĩgetha ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo gũtindĩkĩte, nĩgetha ũnengere Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga, nasema tusimame tafadhali. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũkaani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na Ngai akauga nĩ egũtũhurũkia. Na koguo ũgĩthiĩ mbere ya Ngai, have this confidence, have this faith, Ngai nĩ akuanagĩra mĩrigo.
Ngai nĩ akuanagĩra mĩrigo. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũtĩkago magegania na ndũndĩhagio nake, nderiheria gũgũtũkia anane. Mawĩko maku we Ngai nĩ makegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũtĩkago magegania na ndũndĩhagio nake, nderiheria gũgũtũkia anane. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe nĩtũthĩrĩire, na kũnenyera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire atũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũtĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderiheria gũgũtũkia anane. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe nĩtũthĩrĩire, na kũnenyera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire
nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Gĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, gĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, gĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai, Ngai nĩ ngũgũtĩĩa tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Warora ũrĩa akũrathimĩte, warora ũrĩa akũmenyereire, warora ũrĩa akoretwo nawe, warora makinya marĩa agũkinyithĩtie, wambararie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wanathondekerwo mbara, Ngai agakũrũĩrĩra, wanambĩrwo mĩtego, Ngai agagũtegũrĩra, mwambararie, mwĩre nĩ Ngai, mwĩre nĩ wega, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkũiguĩra tha, nĩ ũndũ wa gũkũhe muoyo, nĩ ũndũ wa gũkũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyerera andũ aku. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ twagũtĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ hau ũtũkinyĩtie, twakĩruta igongona rĩa gũgũthukĩra wendo, igongona rĩa gũkwĩra nĩ wega rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ we wĩ Ngai. Na Ngai no twakũnengera mathĩna maitũ, Ngai no twakũnengera moritũ maitũ, Ngai no twahoera arĩa arwaru, Ngai no twahoera arĩa morĩtwo nĩ hinya, Ngai no twahoera arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, Ngai nĩ twahoya nĩ ũndũ wa mĩrigo, Ngai nĩ twahoya nĩ ũndũ wa moritũ, Ngai nĩ twahoya nĩ ũndũ wa mathĩna, Ngai nĩ twahoya wĩiguĩre andũ aku tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twanĩrĩra twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai twakũnengera maũndũ maitũ mothe, Mwathani arĩa mokire rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, moka Mwathani na mena andũ marwarĩte, Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũhonanagia, ũromahoneria andũ ao. Arĩa moka rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ morĩtwo nĩ hinya, Ngai mongerere hinya. Arĩa moka rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai makinyĩte mũico nĩ kwaga njĩra, Ngai mathondekere njĩra. Arĩa moka rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mateng'eretio nĩ maũndũ, matindĩkĩtwo nĩ maũndũ, mathĩna mau mothe, moritũ mau mothe, mabataro mau mothe, Ngai nĩ twakũnengera. Ngai na twahoya ũgĩe na njĩra ciaku thĩinĩ witũ Mwathani, gũtikagĩe mũndũ waingĩra na mũrango ũyũ wa kanitha, gũtikagĩe mũndũ waingĩra na ngĩti ya kanitha ũyũ. Ngai ũkũriganĩrwo nĩwe, tondũ ithuĩ Ngai nĩ tũĩ tũtiriganĩire. Ithuĩ Ngai no tũriganĩre kũrĩ thirikari, ithuĩ Ngai no tũriganĩre kũrĩ andũ, ithuĩ Ngai no tũriganĩre kũrĩ andũ aitũ, no Ngai nĩ tũĩ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ũraririkana kwĩna andũ marenda wĩra, Ngai nĩ ũraririkana kwĩna andũ marathoma, Ngai nĩ ũraririkana gwĩ bithi yagĩrĩire kũrĩhwo, Ngai nĩ ũraririkana kwĩna andũ marenda ũhingũre mĩrango, Ngai nĩ ũraririkana kwĩna andũ makombete mathirĩ, na mathirĩ mau nĩ mamagitĩre hinya. Ngai nĩ ũraririkana maũndũ macio mothe. Ngai nĩ tũĩ ithuĩ, nĩ njũĩ ndiriganĩire, nĩ njũĩ athuri aya matiriganĩire, nĩ njũĩ atumia aya matiriganĩire, nĩ njũĩ anake aya na airĩtu na ciana ici ciĩ haha ũmũthĩ, Ngai matiriganĩire, na Ngai no gwĩka ũndũ, tondũ we wĩ Ngai. Magathie
Tushangilia Yesu. Makofi asubuhi ya leo. Amen. Na wile ose muliganetie, nduriganeire. Numwire na mugabo nduriganeire. Ni ndariganeire. Amen. No mwire riu nitukugoca Mwathani. Amen, and we thank God. Bwana Yesu asifiwe. Murega inyuothe. Are you ready to praise your God? Are you ready to praise your God? Dewe haririe kumugoca. Ninyonete witho moro tagwine iria mwene hinya naguo thayo kaihura ngoro-ine thayo wa Ngai munyumbi nie ninyonete witho moro tagwine iria mwene hinya naguo thayo kaihura ngoro-ine thayo wa Ngai akakua na mako kinaya kahuro kewelo madena moka marasieha ajitaga na moko wake akakua na mako kinaya kahuro kewelo wake. Come on, you're gonna clap to the Lord. Pafani moa Itana wako wako marani Naona wanekia pafani moa Jitana wako wako mwadhani Naona wanekia pafani moa Itana wako wako marani Naona wanekia pafani moa Wanake wate ni uradi nida Naona wanekia pafani moa Itana
Friday na Saturday na Sunday tawri ucio muriganĩtie ũreciria gwakoko hana atĩa koguo rĩu mũndũ othe anote na nĩkĩo tũratinda tũkĩririkana the encounter Friday, Saturday and Sunday. Na the guest preacher ni our Father Bishop Charles Muturi. Koguo mwĩre ndakanatĩre. Ini koguo Ngai nĩ mwega, tũgũcokeria Ngai ngatho mũno, reke tũrie nĩ Tabitha ũkwĩra andũ karibu na okwaya makorwo makĩharĩria nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Karibu Mama Pori. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe, mũrega kanitha. Nĩ ũndũ wa mũgeni njĩtagwo Tabitha Wanjikũ wa Mũngai, na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ tini church wardeni wa kanitha ũyũ, church wardeni witũ ndanakorwo hamwe na ithuĩ na tigũtũrĩka agatĩra. Athiĩ ũtungata wa Ngai agetha wagĩrĩru wa kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Ngũkĩenda kũmũcokeria ngatho inyuothe mũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ na inyuĩ mũtuire itua atĩ nĩ mũkwamũra mũthenya ũyũ na mwathĩkĩre mĩhũmũ ya Ngai, mwa ũtua wa Thabatũ na mwa wamũra nĩgetha mũke mũmathe Ngai. Ngai witũ arogocemania na ngoro cianyu. Mwathani agocwo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ no tũgĩkorwo twĩna ageni, hihi tũterĩga gũthoma nao na nĩ a kanitha ũyũ witũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o kana hihi nĩ ũndũ wa gũthamio mawĩra, na no ũmwe witũ na tũtimwĩrĩga, na no tũkorwo twĩna mũgeni ũtũcereire gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũrũgama. Angĩkorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, tiga mũhunjia witũ, acio angĩ no marũgame. Mwathani agocwo. Nĩ ndona twĩna ageni, nĩ thengio kwĩ Ngai. We origanĩtie nake na we mũcirika wa kanitha ũyũ, mũgeithie no welcome. Wakairwo geithia mũthuri ũcio no mwĩre kiumia tũgacemania o haha. Tabitha, sorry, no ngĩa mahenda gĩkemwe mwe nĩgetha tũkĩmamenye rĩtwa. Okay, thengio mũthuri. No moke haha mbere. Heana microphone. Harĩa thutha nĩ hauma na our sister. Tũgeithio nĩ mũthuri ũyũ. Ugaga moke nĩgetha monwo nĩ kanitha nĩ andũ nĩ macemanagia. Yũkani haha mbere. Thengio, ĩtĩkĩrai gũka haha mbere nĩgetha mũgeithanie. Kwaya mũkĩinaga rwĩmbo rwa wageni. Ti karibuni wageni o. Karibuni wageni wetu. Karibuni wageni o. Karibuni wageni wetu. Ndio maana
Goco mathani wa goco ringi njitagwo Hana wa Irimu nie thomaga PCA Mugumo muthi ndauga njuke kanitha ya ciana ciakwa moka guku Mwathani agocwo Amen. muriega inyuothe Turiega. ningenete ni kumuona na umuthi tuma na murata wakwa gwitwo Jose ndiuka ni muyi Jose tarugama muthuri ucio ni murata wakwa muno niwe wandehe kanitha umuthi nguthiite gucera gwake anjira umuthi no nginya menye kuria thomaga na nindakena muno ni kuona muri andu a bata muno na Ngai ni amumenye ni wega muno mundu akianjia mwaka uyu na Ngai ona na matoka kanitha riu manjie guka tondu mahinda maya ni marito na utari na Ngai gutiri handu ungikorwo ndika muguthomera handu hanini uhoro wa matuko maya kana no kugeithania riu ihinda rĩrĩa andũ matirathaithwo tondu urerwo ango ni Ngai urenda guthi nake uthi nake na gutiri gukorwo wi muhiu kana wi muhoro ati wi haha gatagati-ini wagirwo gukorwo wiki ta mundu mwe ni athomere gucokerithia kiria Revelation 22:11 aje 11 no guthomera tafadhali niguo tuikare tukimenyaga uhoro uti wa itheru atawauga ha murata wa Jose Revelation negera magaithanagia tuhumburagie tuhonokie mahinda manengera magaithanagia Revelation 22 verse 11 uria utari muthingu ni aturekaga maundu maria matari ma uthingu nake uria mwithukia ni aturethukagia ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu nake uria mutheru ni ature o agitheragio tathie hau 12 niguo tumenye nu roka kurihana ndagika imwe ndigugithira haya 12 atiriri nguka o narua naguo utungati wakwa ndi o naguo ngahe o mundu kuringana na uria wira wake utarie ni moigua mundu eka maundu moru akarihwo na maundu make moru na Jesu ni aroka gwika atia kuriha mundu na ki ndimwire muci ucio wa matuini andu muigua ati muci wa itheru tondu ni tore ungithie state house ungikinya haria murango-ini he documents wenda gukorwo nacio no utari nacio ndungiingira koguo kuria kuri araika mukoragwo nao mathia ku report o muthenya history yaku ikandikwo riu ugithi haria ri kuri andu matageka atia na andu ni mendete mecagurire thiku ici andu aria mari meraga uria marenda kuigua no ti uria Ngai arenda gwika mwimenyerere muno na mumenye ati ni wega gutura guku thi urutaga wira ugacoka ukahena mwaki wa tene na tene rekei mundu ecuranie ngoro yake na amenye kuma umuthi uria arakorwo agika na mutungatage Ngai hingo ciothe na ugakoragwo utari na itheru tondu horo ni mutirathaithwo ati uria ureka uru eke atia eke wira ucio uru ucio wega piu na uria ureka wega eke atia eke wega ni wega muno thank you kanitha mwathani agocwo ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani muriega na nie ndi mwega Kristo ni ahonoketie na njikite maundu mega makiria kuhariria ngoro yakwa ndenda gugacamania nake muci wa matuini tugatura nake tene na tene nie njitagwo David Ng'ang'a wa Gitau na njukite kwa nyina wa Bita na my cousin nyina wa Bita wa Kigondu ni murata wakwa muno wa hakuhi na ni thia ogu ngamucerera no muthe ndauga tuguthoma na inyue thomaga AIC kuria Nyandarua kanitha witagwo AIC Githioro Ngai amurathime na ndakena ni kanitha iyo ya turia mutungatite ni tondu gwi kuria twerekeire na twathi uguo ni tugukinyanira Ngai amurathime. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kifaransa ndio sijui. Bwana asifiwe sana. Naomba niongee lugha ambayo mwingine anaweza elewa. Bwana asifiwe sana. Naitwa Moses Msawa Wanyonyi na nimekuja kushiriki na nyinyi hapa, na kabla nikuje niko na mke wangu hapa ndiye alitangulia kuingia hapa na nikaona hapana, hata nami wacha nifuate nyayo. Bwana asifiwe sana. So nafurahia sana ya kwamba tufanye kazi ya Mungu bila mapendeleo, ya kwamba Mungu ni mmoja. Bwana asifiwe sana.
ya kwamba unapopisha unafunguliwa, unapotafuta unapata. Bwana asiwe sana. Simbarikiwe. Mke wangu penye yako anasasimama mjue. Bwana asiwe sana. Sara. Asante sana. God bless you. Ndamugeithia murega. Kwa majina naitwa Dennis. Okay, kwa majina naitwa Dennis Kimotho Mbora. Huyu ni mke wangu, ndo wa son. Sisi tunakaa Kiamumbi. Mwathani agoshwo. Hamaritwa jitagwo Masinya Wira. Twikaraga Kiamumbi na thengio ni undu wa gutu welcome kanitha-ini wanyu. Tugukorwo tugiuka tugatungata hamwe na inyuĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Shikwa Ng'ang'a na njũkĩte gũkũ invitation ya my auntie Mama Peter, na ucio uma haha auga okay ni cousin yake ni my dad, na nitukenete nĩ gũka gũkũ na nĩtwaigua twĩ very excited kwambia mwaka on a high note. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Simon kana Sauti Major. Niĩ ndirĩ mũgeni, ndĩ mũciĩ. Ndokaga kanitha ũyũ but nikapiga transfer job nikaenda Nyeri, but sasa nimerudi Nairobi. So nitakuwa nikikuja tuendelee na service. Asanteni sana. Alafu hiyo jina Sauti Major nafanya muziki. So sipendi nikiona watu wengi na nakosa kuimba ka chorus kamoja, si ndio? Tiga wale mwanawa koke doherera thosya ngoro yakwa nĩcingĩa hotire tiga wanjaragerio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Wegahi, wekaga magegania, uihuri tehinya, nani kiongoro yakwa ihuire, gikeno, nikumenya ndi nawe, wi mundu ireri, igoro ria maundu mothe wegai, wekaga mahore irohe wega ni undu wa geni no nyende atongoria a matura metekire kurugama tafadhali murugame na iguru nigetha muoneke itikirai kurugama tondu mwikuo supeko ageni acio nio matongoragia matura nitukorwo na matura matatu ni kuri Gariri, Jerusalem na Canaan na nitukomuria na gitio twarikia service ino mutigetekire kuinuka nigetha tucemanie na inyue nitugucemania na inyue rumu haha kianda kugo mutigetekire kuinuka mukumiro stairs ici ci haha tucemanie na inyue rumu hau nigetha tumenyane makiria. Thengio muno Ngai wa murathime geithio cio ngi umure tugacemania o haha na ndukanacererwo tondu twero gutire guthaithwo ringi. Mwathani agocwo. Thank you muno, makofi kwa Tabitha. Asante sana kwaya. Iteramu makoresha
thigari muthikeho Thengiũ mũno kwaya na Ngai amũrathime. Rĩu mweke ũyũ nĩ tũkũria andũ arĩa othe mena ngatho marehe Thanksgiving nĩgetha tũgĩe na mahoya tũheo rwĩmbo tũhoreirie oro ũguo. Arĩa othe mena ngatho nao makorwo magĩũka nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pira makorwo makĩharĩria twarĩkia ũhoro wa ngatho. Rwĩmbo. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩ ngũraha mahegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrakũĩ, na niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩ ngũraha mahegania na tha ciaku, thengio Ngai nacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe nacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana awe matitagĩre no mamekagĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete.
urotugira tondu mwathani andu aya me haha ni monete uria Ngai wikaga ona no monete uria Ngai umekiire o mwe wao nikio mwathani Ngai moka maturia maru haha mbere mataringiriirio ni mundu nigetha mwathani moke maguthukire ngatho ciao. Ngai ni umoi ona mawira maria mothe mwathani marutaga ni umoi ona micii iria mwathani andu amaumaga magiuka thiini wa kanitha ni umiui ona mibango iria menayo mwathani ya mwaka uyu yothe Ngai gutiri undu utoi nikio mwathani ni undu wa igongona riri ria ngatho na nie ni ndahoera andu a kirathimo marathime Ngai tondu wi murathimani marathime wira-ini wa moko mao marathime micii-ini yao marathimage mwathani riria mekuma ona riria mekuhunduka na kiria giothe mwathani andu a mariendaga tondu we niwe muheani wa indo ciothe na we niwe muheani wa maundu mothe. Ngai agutikanagia kindu makaga tamariria kirathimo na hoya mwathani ona mweri uyu tugithi kuhinga ona mwaka uyu wothe wa 2024 kirathimo giaku mwathani giture iguru riao monekanire mwathani no matheremie muno maundu-ini maria mekaga tondu ni twamariria ndathimi thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. May the Lord bless you and may the Lord keep you. Jigei kumina pira, karibuni wapendwa wa moko makwa na uhege tomi ya gukenereruka Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Gucokeria ngatho muno mwathani ni undu wa irathimo ciaku Ngai iria citari muthia na iria citari muhaka. Ngai no turutite na kiugo giaku mwathani kiria giothe mwathani urituheaga gicunji gia 10 ni twagiriire mwathani kurehe thiini wa ikumbi riaku na thito yaku na riu ningi mwathani Ngai ugatwita na indo citu nigetha mwathani Ngai tutiragirire wira waku kugatha muno mwathani ni undu wa andu aya moka na gicunji gia 10 na aria angi moka na pira nigetha mwathani marute wira waku tondu Ngai wanaruta wira wao na no guthii na mbere na kuruta mawira mao mwathani kioere andu aya mwathani amwe ni akwandikwo angi ni akwiyandika ni a biashara angi mwathani ni ariithi a uhiu angi mwathani ni kurima marimaga ona angi mwathani moka ni gutumwo matumitwo ni andu mekunene nigetha mwathani Ngai marehe gicunji kiao amwe marehe bahasha-ini aria angi mwathani matuma na thimu othe mwathani Ngai ni ndahoya wamukira icunji ciao tondu mwathani ni matigia ingi na thutha 90 na ingi nyingi ciothe mwathani icio matigia Ngai ucirathime no cirire cikehio ni uria muru shaitani nigetha aya mwathani makaria wega na makanyua wega mwathani makehumbaga wega mwathani magakomaga wega na magokiraga wega mwathani makaumagaraga wega na makahunduka wega meyongagirire wega wa Jerusalem. Ndarathima wira wa moko mao ndarathima kwinogia kwao na ndarathima thigino yao ndahoya Ngai umakumire maundu mothe moru maria Ngai marehagwo ni ngoma aya matigatunywo indo ciao mwathani matigate mbia ciao mwathani mbia ciao cimagune Ngai meheranie na moritu meheranie na mitino meheranie na mathina na mogwati makenagire kio kia moko mao tondu ndamarathima muthenya wa umuthi na ndarathima uria wothe mwekaga in the name of God the Father and now God the Son and now God the Holy Spirit. Amen. Barikiwe sana na Ngai amutongorie maundu-ini maria mothe mwekaga. Ndathimira wira wa moko makwa na uhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Happy New Year.
Twina mohiki meri mwaka uyu maria twandikithitie na he mangĩ maingĩ megũka ona anniversary no cigũka tondũ rĩu andũ no maragĩthi makahingia mĩaka 20 mĩaka 25 mĩaka 30 na nĩ ngwenda nĩ ũndũ wa ũhiki ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũno wa Baba Evans nĩ ngũmũria ũke haha ndiĩ kana maitũ ekuo ikorwo ndarĩ kuo ũka haha na nĩgetha officially o rĩngĩ tũmwĩre twĩna ũhiki wa Josephat baba witũ na ũhiki wake nĩ wa mweri 9 mweri wa February mwaka ũyũ wa Ngai mwaka wa 2024 no tondũ e haha nĩ ngwenda mũgeithie na mwĩtĩre ũhiki karibu ũrĩega kanitha ũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Josephat Mbũgua wa Ngũgĩ na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndũirehoyaga Ngai ũhoro ũgakinyanĩra woka ndĩ mũkũrũ no nĩ ndakena gũkinya ndĩ hau ngarera ciana na ngakinyanĩria hau nĩ ndakĩmũhoya inyuothe mũciĩ tu wakwa no wanyu ũgĩũke mwĩũrĩe nĩ ngatho nyingĩ mũno. Amen. Thank you so much. Tũgũthomera kandi nĩ Ann koguo nĩ tũkũigua ũhiki wĩkũ rũgama haha dadi nĩgetha rũgama haha nĩ tũkũhoya ithe wa Baba Evans rũgama haha nĩ tũkũhoya tũkũhoera ũhoro ũcio na kandi nĩ gũthomwo na nĩ tũkũmenya kũrĩa ũhiki ũrĩ na mathaa. Twĩna mwanake witũ ũgwĩtwo David ũka haha David. David, he is a young man, a son of this church. We okaga ithomo ciothe no oke gĩthũngũ no oke gĩkũyũ ti mũnegeni mũno rĩu na nĩ ngwenda kũmwĩra David nĩonete mũhiki na ũyũ nĩ mwanake ũyũ ndanaikara mũno ta Baba Evans rĩu na ũhiki wake nĩ wa April nĩ tũkũmũmenyithia date na ũthoni wake nĩ wa March naguo no tũkũmũmenyithia date no nĩ njũĩ andũ aingĩ tokorwo mũticemanĩtie na njerũ na nĩkĩo nĩ ngwendaga oke nĩgetha mũgeithie na nĩgetha ũhiki wa kuhĩrĩria no agagĩtwĩtĩra but first for today kindly young man introduce yourself na ũgĩtwĩre kana ũhoro ũcio mũtungatĩri aheana na wama. Thank you very much our Reverend Chris, Lady Das, church leaders na Akristiano wa St. Peter's murega. I'm humbled na muno muno nĩracokeria Ngai ngatho nĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. I'm humbled and once again I want to confirm what Reverend Chris has said is true. Nĩndĩrahoya kanitha mũtũhoere mũno. Marrying a beautiful lady. Gũkũ to gĩtuonia go egũkũ. Called Rahab Waithera. She's not here. Currently she's in the US, but she'll be joining us in March. Rĩu ũguo mĩbango ĩrathiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũmenyithia na nĩnjihĩtie mũno ndĩramũhoya mũthiĩ na mbere kũhoya na ithuĩ na Ngai nĩ akũmũrathima. Thank you very much. Thank you. Kehinge haha David nĩgetha tũrie Rĩrinda Jane oke ahoere mohiki maya oka Rĩrinda Jane nĩgetha ahoere mohiki maya na tuko pamoja sana na tutawashikiria na nĩtũgake na mohiki mau mothe megũkũ ona ũcio mũirĩtu Rũraya ũrĩ okũ tondũ gũtirĩ kanitha ũngĩ ageni maigue ũkũ nĩkuo andũ mekagĩra mohiki tũriai maru nĩgetha mũhoerwo nĩ Rĩrinda. Itũ wa igũrũ nĩ tondũ Mwathani we nĩwe wathanire atĩ mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina na magwatanio matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ithe witũ wa igũrũ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa njerũ Mwathani gũkorwo atuĩte itua Mwathani ambĩrĩrie mũciĩ wake na kĩhiko kĩtheru. Ithe witũ wa igũrũ Ngai ĩtĩkĩra kũmũrathimĩra mũthenya ũcio Mwathani ona igongona rĩake rĩa kũracia na maũndũ marĩa mothe Ngai me mbere yake twamatega moko-inĩ maku. Ithe witũ wa igũrũ we ithuĩ nĩ kũbanga tũbangaga no mũkinyanĩria nĩwe Ithe witũ wa igũrũ
Ngĩtĩkĩra nĩ tondũ wa tha ciaku kũmũkinyanĩria mũthenya ũcio Mwathani, na ũtũũre ũmũrathimĩire kĩhiko gĩake Mũithe witũ wa igũrũ. Irathimo ciothe imuragĩre ta mbura mũtũũrĩre-inĩ wake Ngai. Ona rĩrĩa angĩkagĩtwo nĩ hinya Ngai, ũgetĩkĩra Mwathani kũmũnyita na ũmuoye na igũrũ Ngai. Nĩtũkũririkana ona ithe wa Mari ithe witũ wa igũrũ, Mr. Josephat Ngũgĩ ithe witũ wa igũrũ. Mwathani nĩ ũmũrathimĩte na mũtũũrĩre mũnene thĩinĩ wa kĩhiko gĩake. Na Ngai we nowe ũronire wega oke nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha etĩkĩre kwerũhia kĩhiko gĩake ithe witũ wa igũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩto ũcio Mwathani ũmũhete. Etĩkĩra na mĩbango ĩrĩa yothe Ngai ekũbanga ũkorwo ho Mwathani, na nĩgetha ũkinyanĩrie merirĩria ma ngoro yake Mwathani, hamwe na mwendo wake na ciana ciothe iria ũmũhete Ngai. Aya othe twamatega moko-inĩ maku Ngai, marore na ritho rĩaku rĩa tha Ngai, na magũkaĩra Mwathani, maigue no mahingĩrie mabataro mao. Ona arĩa Mwathani marabanga no mende gũkorwo magĩka ũhiki Ngai, Mwathani ĩtĩkĩra kũigua merirĩria ma ngoro ciao, no mahingĩrie, na nyũmba ĩno yaku Mwathani Ngai matũũre marathimĩirwo ihiko ciao. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuwapigie makofi wakiketi. Asanti sana na Mungu awabariki na waongoze. Nĩguo God wĩkĩte ũhiki na nĩ ũrenda gwĩka ũhiki wendaga andũ atano. Wĩna andũ aya atano na mũthikĩrĩrie kanitha nĩ wĩkĩte ũhiki. Ũhiki ũbataraga mũhiki. Twĩ hamwe. Mũhikania, mũrũgamĩrĩri wa mũndũrũme nĩwe wĩtagwo best man, na mũrũgamĩrĩri wa mũtumia nĩwe wĩtagwo best lady, na mũtungatĩri. Acio angĩ nĩ inyuĩ mwendaga gwĩta. Andũ atano nĩ maiganĩte wĩke kĩhiko kĩrathimwo nĩ Ngai na mũtũranie wega. Amen. Tauri ũcio mũriganĩtie na titwana agima ũcio mũriganĩtie ta mũrie nĩkĩ kĩngĩgiria kĩa ũhiki. Jose nĩ mũrorania hau, super nĩ mũrorania hau, nĩ mũrorania hau, stanu nĩ mũrorania niki andũ atano no mage. Ai, andũ atano matingĩaga. Mũhiki, mũhikania, mũrũgamĩrĩri wake na mũtungatĩri. Na kanitha ũkĩrĩ mwega na nĩ mũthaka kanitha ũyũ. Ani mũrai mwena Njeri, he ũndũ ũngĩgiria tungatĩrie haha niĩ nĩ ndĩrutĩire piũ ũrĩa ngũrwe ĩrutagĩra kupona nĩgetha niĩ ngamũrathima. Koguo rekei twandĩkithie ihiko icio na mwaka ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Tũrie komiti ya Mothers Union arĩa mararĩ ho mbere mambe moke nĩgetha tũmacokerie ngatho. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani erire tumia ũrĩa wĩ mũico ũrĩa na nĩwe kĩatĩka wa kanitha witũ etagwo Consolata. Tumia ũcio mariganĩtie na nĩwe ũrarĩ treasurer wa Mothers Union etagwo Hana. Wa Kĩrũkũ ararĩ komiti mũnini wa charity, na ndiĩ kana wa Kĩrũkũ etagwo Sara Charity ararĩ mũnini wa charity. Turarĩ na mwandĩki kana secretary witũ etagwo Lucy. Turarĩ na Grace anake ararĩ committee member thĩinĩ wa kĩama kĩu. And finally we had Faith ũrĩa ũkoretwo chair lady for the last 6 years thĩinĩ wa kanitha witũ. Wapigieni makofi. Niĩ kanitha nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ niĩ ndatungata na kĩama gĩkĩ kĩa Mothers Union o mwaka ũmwe, no niĩ no nyende gũ confess mbere yanyu
andå aya nä marĩkia wega ndiũĩ na kũu mbere tondũ ndiakĩrĩ kuo na ndigũkĩenda kũmenya no niĩ harĩa ndĩrakorereire I thank God in this altar andũ aya nĩ marĩkia wega na gĩthũngũ no tuge they finished well and they finished very strong na koguo Faith na komiti yaku atumia yothe ta mũtungatĩri handũ-inĩ ha kanitha nĩ twamũcokeria ngatho mwambĩrĩirie na Ngai na nĩ mwarĩkia na Ngai Ngai ũcio mwatungata aromũrathima Ngai ũcio mwathiĩra aromũrĩha aromũtongoria na aromwĩka wega na koguo we wish you well as a church na ti ũtungata wathira tondũ mũndũ ndatungataga nĩ ũndũ nĩ mũthure mũndũ atungataga tondũ Ngai nĩ amwĩtire koguo no ũtungata ũrĩa ũngĩ mwĩnaguo na ũrĩa Ngai angĩmũhe ona thutha ũyũ mũthiĩ na mbere na gũtungata no twamũrũgamia haha tũmwĩre you've made us very proud you've made St. Peter's Kiliva to be the way it is today your efforts and your prayers and your ministry nĩ ĩraiguĩkire mũno mwaka ũcio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mũkoretwo mũgĩtungata na niĩ ndahoya Ngai ũcio amũrathime tuge marathimo wabarikiwe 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 na wabarikiwe sana wabarikiwe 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 sana ikumahe mwaka wa kwariothe no tuhe ciarĩrĩ ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ na nĩgetha on their behalf ndangĩaga kiugo angĩgweta. Bwana asifiwe. Amen. Mũrĩega kanitha? Ona niĩ ndĩ mwega nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia no ngatho ndĩyo ngĩmũcokeria mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega na kũndehe nginya mahinda maya na igũrũ wa maũndũ mothe Ngai ũcio akahe hinya wa gũtungata kanitha mĩaka 6 na ti kuga atĩ tũtigũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai no nginya wĩke atĩa? No nginya tũrute wĩra wa Ngai. Niĩ ndirĩ mũkũrũ ndũ itangĩruta wĩra. Nĩ mũkũrũ? I can work, si ndio? So I promise that I will still work together with you people. Tũkũruta wĩra wa Ngai tondũ wĩra gwatu wokombo ona hanini. Bwana asifiwe. Ona kĩama gĩakwa no ngũmacokeria ngatho nĩ kũruta wĩra mwega na niĩ. We have worked together with them. They have supported me where I needed their support, as you have done, or as you have always done, you people. I'm proud of you. I'm proud of my committee. And as we go to njiwa muda wa kuhuruka nitagukua no, tutirathi gukua, but we are going just to relax. It is only in Manners Union that to go support. We are really going to offer our best to the where wanakunja to our support. We are going to work together with them. We will move together and we are going to sing God. Bwana asifiwe. Amen. Thank you very much. Be blessed. I also thank our reverend for working together with us. He has moved with us. He has encouraged us. I have no words to say. May God bless him. And I hope even those who have come after us is going to move with them because he has always done. God bless you so much. Nanga yamuike wega. Amen. Thank you so much. Mutigwikara thi rugama yo hare hanini nigetha tukumuhoera hamwe nacio the outgoing and the incoming kana ngoda kumuhoera hamwe mwabe muikare thi ndemwita kana mukurugama aya the new committee na ihenya kai neje andũ aingĩ matiarĩ kuo twarĩ na atumia tũrie the new west committee in town niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niĩ niwe ũnduĩte o niĩ ndaro niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte o niĩ ndaro niĩ nĩngũkwenda ĩno nĩyo committee ĩrĩa yathurirwo Sunday nĩ atumia matarĩ aingĩ atumia aikono mũtikĩriganĩirwo nĩ ngũhoya mũriganĩrwo ũrĩa ndamwĩkire Sunday
tondu twiragwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene, tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene tondu tũtiathuranire ũrĩa hihi andũ mangĩeciririe, no twathuranire ũrĩa Ngai endaga. Amen. Koguo Lucy, tondu ũhoro ũcio nĩ njũĩ mwĩna Ani na wamũhutirie, rĩu nĩ tũthiĩte wega, mbere iko sawa, mbere iko sawa. Twina apology ya Mary na wa Mararo, na koguo nĩkĩo tũtarĩ nake haha, na mama Steve acio no matarĩ haha, no nĩ ngũhe chair rĩndĩ mweke ũyũ. Nancy, nĩgetha handũ-inĩ hao, you introduce them, your committee, and then we say a prayer. Karibu Nancy. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Inyui atumie inyui. No nĩnjũĩ what you did with love. Na ũndũ ingĩhoya Ngai nĩ ahe hinya hata gũtwarithia wĩra wake. I first of all want to thank God na mũgeni ũcio gũcerete ndaneitarĩtwo igire nĩ mũrata wa egũcarĩire Jose. Ndakena mũno nĩ mũthuri ũcio tondũ ngwĩra atumia atĩ and I must tell them the truth. Na rĩngĩ ndĩmwĩre mũngue na njĩra ĩtagĩrĩire. Ngai aratũma mũrata wa Jose kũrĩa araimire oke amwĩre Ngai ndarathaitha mũndũ. If you don't work for God, ndegũgũthaitha. Na arĩa meho no ekũruta wĩra nao. Rĩu koguo mũrata wa Jose ũmenye ti gũkũ gũkĩte gũcera nĩ Ngai ũragũtũmĩte, and you've delivered the message and may God bless you so much. Rĩu na inyuĩ ũrĩa wĩ matũ aigue atumia na ũrĩa ũtarĩ aikare nĩ tondũ Ngai ndareka atĩa ndaragĩthaithana. Ũrutĩre Ngai wĩra harĩa opposition ĩtwo. Ta rĩu let me give an example kũrĩa andũ oimire. He mũtumia wathurĩtwo kĩama-inĩ kĩa Mothers Union. She was never available, arutaga na UNEP. No mũtumia ũcio rĩrĩa oneka ekaga more than us. Okaga kariha kũrĩa guothe atekaga atĩa. Koguo there is no excuse atĩ wĩ wĩra, no excuse atĩ you are a business person. Ngai ũguo ndoĩ tondũ maũndũ macio mothe wĩkaga nĩwe wĩkĩte atĩa. Na ithuĩ twathurwo rĩ, ti atĩ tũthurĩtwo tondũ we are not busy. Nĩ aronire tu atũthure tũhote gũ-steer up, tũhana ta supervisors. Koguo ũndũ wothe watuo watumia, and it's not about Mothers Union. Ũndũ wothe watuo watumia ndamũthitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani mũkĩrutagĩra. Nĩ ũru mũno tũgathiaga rĩu toguo rĩngĩ bithi maratũma gũkona rĩngĩ gwathio Kiuliva ndĩnoneka. We must represent our church. Koguo mũtumia okorwo wĩ mũtumia haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũrĩa wothe twerwo tũgekaga ona nĩguo tũkahũthagĩria mũtungatĩri witũ, tondũ ona rĩrĩa twarĩa gwĩka ũndũ ithuĩ tũtigokorwo nĩ bishop gũkũ no ũrĩ ũragio. Koguo ndamũthaitha ndĩnyihĩtie message ĩyo mohio nĩ mũrata wa Jose, you just think about it. Nĩguo tũgĩcoka gũcemania hĩndĩ ĩno ĩngĩ Ngai nĩ ageka atĩa, nĩ agakorwo onanĩtie arĩa me serious nake, tondũ ũngĩtuĩka atĩ no kanitha ũroka na kuma Ngai no agakũria kĩũria, what have you done for the Lord? Koguo nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria ũhoro ũcio. Ĩyo Revelations 22 ndĩkagũkorwo atĩ nĩ ya tũhũ 11. Ũthiĩ ũrikĩrie rĩngĩ ũthome wĩ wiki wone nĩ Ngai ũragwatha atĩ this is a need of serving. Tũcabu Ngai ta tũtakamũcabu rĩngĩ. Nĩ rĩrĩa ũru ũgoka nĩ agakũhonokia nyũrĩa ũmwĩkagĩra na Ngai amũrathime. Thank you so much. Now the other second thing, nĩ mwagĩtũthurire tũtarĩ kuo, and here we are. Makofi kwa hayo. Na nĩ tũkũrutĩra Ngai wĩra. No rĩu mũtungatĩri anjĩra introduce committee members angĩ ndimoĩ. But no nĩ ngũthiĩ ngĩkaga atĩa. Kĩmamenyaga. Nĩ njũĩ Bibian na ndũgatĩrage mũcemanio. I know Ann na nĩ njũĩ Aida. I know Liz, kwanja Liz erũri mũno. But the rest of the two nĩ ngũthiĩ ngĩmamenyaga. Ona ndirakĩũĩ nĩ marathurĩtwo ndamonera haha. Mũtũnyitĩre nginya na mahoya na support ya maũndũ mothe na Ngai nĩ ekũmũrathima. God bless you. Amen. Thengio mũno. Ithuĩ to mũgũthiĩ mũkĩmamenyaga atumia. Na nĩguo chair rĩndĩ nĩ ambia wĩra. Auga na ndũgatĩre kĩ? Ambĩrĩria wĩra thaa ici, koguo committee mũkĩharĩria na atumia wĩra nĩ wambĩrĩria. Tũtikũikara mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ kaũndũ-inĩ kau kangĩ, tũũrie acio mauma ho arĩa mararĩ ho moke na aya mũturie maru haha nĩgetha tũhoe na tũmoige moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũtungate Ngai.
Nedagotea, nedagotea, we wabararetio, igoro muno. Nedagotea, nedagotea, wadani nedagotea, nakuinamira. Ngai nĩ twagũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ na twakwĩinamĩrĩra mũno Mwathani, toguo atumia aya me kĩgongona-inĩ Mwathani makwĩinamĩrĩire nĩ tondũ we Ngai wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gĩkundi gitũ gĩa atumia thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũkũra kũnene mũno na numbers nyingĩ mũno Mwathani iria tuonete ũhũthĩrĩte Mwathani committee ĩrĩa ĩrarĩ ho. Mwathani Ngai atumia magoka magakwenda Ngai na magagũtungata. Thengio mũno Mwathani tondũ we nĩwe wĩthuragĩra andũ, we nĩwe ũheaga andũ ũtungata Ngai. Ta ũrĩa Mwathani Jesũ athiaga agĩtaga arutwo ake na akamera nũmĩrĩrai na nĩ mũgũtuĩka ategi a andũ. Ũgĩta Mwathani committee ĩyo ĩrarĩ ho Mwathani ĩtongoretio nĩ Faith na committee ĩyo atumia acio Ngai, na ũratwarana nao Mwathani mĩaka 6 mĩaka 3. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu ningĩ Ngai tondũ wĩra waku no mũhaka ũthiĩ na mbere, na warehe Nancy na warehe committee ĩno yake Mwathani, na nao Mwathani no ũmoĩ na marĩtwa mao tondũ we Ngai no ũramathurire na ũrameta. Aya Mwathani marauma rĩu nĩgetha mathiĩ ũtungata ngathĩ-inĩ ingĩ na ũtungata Mwathani maũndũ-inĩ mangĩ. Ngai nĩ ndamahoera kĩrathimo. Ona aya Mwathani rĩu maingĩra wĩra ũyũ marĩ erũ mũno Ngai, amwe Mwathani manakorwo ho na angĩ Mwathani matirĩ makorwo ho nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria. I pray for your strength. I pray for your grace. I pray for fresh anointing, Heavenly Father. Ĩrĩa Mwathani Ngai ũkũmanengera nĩgetha Mwathani kĩrĩa ũronire thĩinĩ wao ũtungata ũcio Ngai, nĩgetha Mwathani maũkinyanĩrie for the glory and honor of your name. Ake atumia Mwathani ndamahoera hinya, ndamahoera kĩrathimo, ndahoya Ngai ũtwarane hamwe nao. Aya Mwathani matigĩra harĩa matigĩra nĩgetha Mwathani nao moerere wĩra waku Ngai ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa parish ĩno, thĩinĩ wa dina rĩno, thĩinĩ wa chidikona rĩno, ona thĩinĩ wa diocese, ona kũndũ guothe nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũkũhũthĩra atumia maingĩra. Marathime Ngai aya makiuma na aya makĩingĩra nao marathime. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Ngai amũrathime mũno. Ndĩ mageithagia mũtungatĩri COVID nĩ agĩthirire. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ ũmũrĩria mũndũ rĩria mũndũ mwene nĩũmwendete, nowe moko na igũrũ. Thengio tũkĩina rwĩmbo rũu Ngai tũrũgame tũkĩina rwĩmbo rũu nĩtũikarire thĩ mũno. Charles makorwo magĩkuhĩrĩria nĩgetha tũgĩe na mweke wa gũcokia ngatho. Na rwĩmbo rũu rũrũ ũgeithie mũndũ, geithia mũndũ ũmwe andũ erĩ, bamĩrĩ ĩyo ĩgĩũkaga nĩgetha tũcokie ngatho. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ ũmũrĩria, geithia mũndũ ũmwene nĩũmwendete, nowe moko na igũrũ geithia ũcio ũngĩ, ũmwene nĩũmwendete, nowe moko na igũrũ o mũthenya tũndeto cia mũtino kana kĩ, tũkĩmakio rĩũrĩro ithe tondũ mwene geithia mũndũ ũmwene nĩũmwendete, nowe moko na igũrũ geithia ũcio ũngĩ, ũmwene nĩũmwendete, nowe moko na igũrũ Thengio ikarai thĩ. Tũrie Charles ũgokai haha nĩgetha mũheo kameme gaka nĩgetha no ũgeithanie no introduce family yaku tũcoke tũthiĩ na mbere.
Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mbere yanyu njĩtagwo Gathondu wa Gacahĩ, na hamwe na ũguo nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ ndĩ wa kanitha ũyũ, na ĩno nĩ bamĩrĩ yakwa. Ũyũ nĩ my wife etagwo Margaret Wanjirũ. Ũcio ũngĩ nake nĩ my daughter etagwo Helen Wahu. Ena ciana ciake hau, mwetagwo Boo, ũcio ũngĩ etagwo Zara. Ũcio ũngĩ nĩ my daughter nake etagwo Ann Nyagũthiĩ. Na twĩna mwanake ũngĩ no ndarĩ haha. Tũkĩte gũcokia ngatho haha nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani atwĩkĩire ona gũtũkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa mahoya twanamũhoya na agatũhingĩria, tũgacoka tũgetĩkia namo marĩa atacoketie nĩ agũthiĩ na mbere na gũcokia. Na nĩ nguga Mwathani mũrathime ona Reverend nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity ĩno ya gũka gũcokia ngatho. Thank you so much. Namo ithuĩ nĩ tũcokagia ngatho twĩ family, ithuothe we are one family, ACK St. Peter's Kiuliva family. Na koguo tũkĩina na family ĩno rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ praise team, na kai tũcokie ngatho hamwe na family. Tũheo rwĩmbo, tũcokie ngatho hamwe nao nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũnigĩire ũrotũrokumagio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩraga ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũnigĩire ũrotũrokumagio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩraga ngatho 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 amũkĩra ngatho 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 amũkĩra ngatho ngatho rĩu niĩ ingĩkiuga atĩa nĩkuonete ciama nene ũkaringa gĩcionaga andũ othe ũkahonokia. Mwathi wakwa ngatho amũkĩra ngatho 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 amũkĩra ngatho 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 amũkĩra ngatho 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 amũkĩra ngatho ngatho Ngai mwene hinya wothe, family ĩno Mwathani yoka mbere yaku Ngai nĩgetha Mwathani makwĩre wamũkĩre ngatho na maũndũ maingĩ mũno Mwathani ũmekĩire, nĩũndũ wa mahoya maingĩ mũno Mwathani manahoya na Ngai makona ũgĩcokia, nĩũndũ wa maũndũ maingĩ mũno manabanga na Ngai ũgatũma maũndũ macio magacĩre na makinyanĩre. Ona Mwathani Ngai tũngĩtinda haha Mwathani muthenya no ũkorwo wĩ mũnini mũno Mwathani Ngai magĩkora ha, because Heavenly Father, you have done so much for them and they may not be able to tell it all. Rĩu Mwathani tondũ nĩ ũkenagio nĩ igongona rĩa ngatho, mũthuri ũyũ na mũtumia wake na ciana ciao na ciana cia ciana ciao, na hangĩkorwo he andũ angĩ Mwathani marũgamĩrĩra matarĩ haha, Ngai ndahoya ũrĩa wakenirio nĩ igongona rĩa Hana, Ngai ũkenio nĩ igongona rĩrĩ. Na nĩgetha Mwathani ona thutha ũyũ Mwathani ũmahingũrĩre irathimo ciaku nyingĩ, ũreke Mwathani mone wega, ũreke Mwathani maũndũ mao mathiĩ na mbere kwagĩra, ũreke Mwathani Ngai mĩrango yao ĩthiĩ na mbere ona kũhingũka, ũreke Mwathani Ngai bengi ciao na mĩhuko yao na mbia ciao Mwathani ithiĩ na mbere Mwathani Ngai na kũingĩha. Tondũ rĩrĩa rĩothe mũndũ anagũcokeria ngatho Ngai, akaririkana Mwathani kĩrĩa nakĩo nĩwe ũmũhete, harĩa akinyĩte nĩwe ũmũkinyĩtie, maũndũ marĩa namo Mwathani maumĩte kũrĩ we, Ngai mũndũ ũcio agĩa na ngatho nĩ ũmũrathimaga. Ke Mwathani ndahoya wamũkĩre andũ aya, wamũkĩre ngatho ciao,
wamũkĩre gĩcunjĩ kĩu Mwathani Ngai marathima kanitha nakĩo, tondũ Ngai andũ arĩa makũrathimaga nĩ ũmarathimaga, Ngai andũ arĩa makuohagĩrĩra nĩ ũmohoragĩra, Ngai andũ arĩa makũrutagĩra nĩ ũmarutagĩra, Ngai andũ arĩa magũkenagia nĩ ũmakenagia. Irathimo icio ciothe Mwathani nĩ ndarĩria andũ aya, ũmarathime wĩra-inĩ wao, ũmarathime mũciĩ-inĩ wao, ũmarathime maũndũ-inĩ mothe marĩa mekaga, na ona harĩa Mwathani marenda gũkinya mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho Ngai ũromakinyia. Ndamahoera kĩrathimo, ũmarathime, matirĩre gĩthithi, ũmararamĩrie mĩhaka, ũmahe indo nyingĩ mũno Mwathani, na ũmahe ona great testimonies, nĩgetha Mwathani matikanage gũka haha gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũkũmarathima. Na rĩu family ya Charles ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, mũciĩ wanyu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, na maũndũ manyu mothe ndamaneana moko-inĩ ma Ngai. Mũthenya ũyũ wa goro wanyu wa ngatho, na ndauga Ngai aromũrathima na atwaranage hamwe na inyuĩ mahinda mothe, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. The psalm? Thaburi ya 128. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Jehova, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku-rĩ, we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga, na gũtũũra ũtũũre ona wega. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno kũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Onei, nĩ toguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ona nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku. Kwa Isiraeli kũrotũũra o thayũ. Amen. Amen. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. Na rĩu Mwathani Ngai mwene hinya wothe, rathima andũ aya Mwathani ndungata ciaku, aya Mwathani me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ mokĩte gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku na ndathimi ciaku nyingĩ kũrĩ o. Na rĩu Mwathani bamĩrĩ ĩno ĩkerũhia wĩheani wao kũrĩ we. Ngai ndahoya ũmamũkĩre, Ngai ndahoya ũmamũre, Ngai ndahoya ũmahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe Mwathani, na kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire, aya Ngai magocithagie rĩtwa rĩaku rĩamũre. Rathimaga bamĩrĩ ĩno Mwathani makiumagara ona magĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Na rĩu bamĩrĩ mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe, mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe bamĩrĩ mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai. For we bless you this afternoon in the name of God the Father and God the Son and God the Holy Spirit. Ndaciakwitire mĩhaka kono mothe tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ. Tuge nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Cio nĩ uma mweke mwega mũno na wa goro wa gũcokeria Ngai ngatho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atuĩkĩire maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩire kũmũcokeria ngatho tũtongoretio nĩ mũtungatĩri. Koguo Ngai angĩgũteithia mwaka ũyũ, nĩ wega mũno kũrehe bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa kĩgongona
na nigetha tugacokeria Ngai ngatho na tukaruta igongona riu ria ngatho na Ngai ni akenaga. Amen. Riu nigetha thenge haha ni njui tuma na magongona maingi turie Heart of Mercy marehe indo Heart of Mercy marehe indo icio cia Heart of Mercy nigetha tuhoe na nigetha twiharirie twaheo notices nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Heart of Mercy riu thiei mundu wothe wina kindu kia Heart of Mercy aiko ki haria thutha andu mathimoe marehe haha nigetha tucokerie Ngai ngatho na tumahoere. Wimbo Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na wĩnariame mĩgũnda itũ twamũtegera nawe nake Ngai witũ. Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe nĩegũtũhengeria gĩothe twamũhoya twamũtegera nawe mawĩra maitũ namo mothe umithio twamũtegera nawe. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe. Mabiacara maitũ mone umithio twamũtegera nawe. Nayo mĩciĩ itũ yone guoya twamũtegera nawe. Nĩegũtũreherea gĩothe twamũhoya twamũtegera nawe. Nake Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe. angikorwo ndunaririkana guka na reke ndimwire andu a Ngai angikorwo he utungata mwega na no wega kumwira ta mutungatiri kiria gitumaga muone andu makirathimwo mundu ucio ungiarariria ciana aria mutu uyu wareho ni umwe waya akera Ngai ririkana muthuri ucio ririkana mwanake ucio ririkana mundu ucio andu a makarathimwo. Kondu unahota guka na mutu kana irio na wina mbeca wina igana wina magana meri ikia haha na ihenya nigetha turikie igongona riri na twimenyerie riu every third Sunday turi nitukoragwo na uhoro wa Heart of Mercy turirikane na nitutumaga nigetha tukaririkanania mundu wina gicunje giake kia mbeca ukaimuikie haha na nigetha mundu ucio ungiararira mundu ucio utari na dawa mundu ucio wina thina tumukinyire tondu na tungihunjia na tutiendete andu aria mena mundu wina thina tigikorwo tukihunjia Jesu uria wagiriire. Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe. Thondeka gacĩra hau andu acio maroka magetha twamũhoya twamũtegera nawe nĩegũtũhengeria gĩothe twamũhoya twamũtegera nawe. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe. Ngai andu aya ni matega na aria mwathani Ngai marategete mbere kiumia giki giothe aria makoretwo makirehe indo ciao thiini wa ikumbi ria Ngai aya mwathani matega na wendo ni undu wa andu aria mwathani mangikorwo magite tondu mwathani kiugo giaku mwathani kiugaga ari muhutu ndari na nguo ari murwaru ari njera na aria mwathani Ngai matungatire andu tacio ukiuga niwe Ngai matungatire
mwathani andũ aya nĩ magũtungata, andũ aya mwathani nĩ magũtungata kũhĩtũkĩra gũtungata andũ acio mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte. Ngai tondũ we wĩ wa ma na ndũhenanagia, wĩrathimĩre andũ aya nĩ ndagũthaitha. Rĩrĩa andũ aya mwathani Ngai mekũgĩa na irio, rĩrĩa andũ aya mwathani Ngai mekuona gĩa kũrĩa, Ngai maririkana mũndũ ũrĩa ũheanĩte mũtu, mũndũ ũrĩa waheana mbeca, mũndũ ũrĩa waheana mũcere, mũndũ ũrĩa waheana mbembe kana mboco, o kĩrĩa gĩothe mwathani kĩaheanwo, maririkana Ngai magakena. Mwathani Ngai nawe ũkaririkanaga andũ aya, Ngai ũkamarathima. Aya mwathani matikanage. Na wacio mwathani Ngai tũteithagia, twahoya Ngai ũngĩona kwagĩrĩire na wende, Ngai ũmarute kuma riri-inĩ ũcio marĩ, ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ, tondũ we Ngai nĩ ũcenjagia ng'ano. Marathime mwathani aya na ũmongerere nyingĩ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. God bless you so much. Tulie Milka, okay. Wanjikũ na Wambui nĩgetha tũmamũkĩre. Tulie imaru haha Milka. Nĩ wega mwathani, nĩ wega makĩria, o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Twagũcokeria ngatho mũno mwathani nĩ ũndũ nĩ warehire ndungata ici ciaku thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Peter's Kiliva. Ona mwathani Ngai ũguo makoretwo hamwe na ithuĩ na magakena na makenda nyũmba ĩno ya ihoero. Na rĩu Ngai ndahoya tũgĩthiĩ na mbere gũtungata hamwe na Wanjikũ na Wambui, andũ a mwathani me mbere yaku, maiyũrie na wega waku mwathani, na ũmahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho Mũtheru, na ũrathime mũciĩ wa mwathani kũrĩa maikaraga, na ũrathime wĩra wa moko mao mwathani ũrĩa mangĩkorwo marutaga, ona mawĩra marĩa Ngai ũgũthiĩ ũkĩmaheaga, magĩtungata itũũra ritũ rĩa Canaan na kanitha wothe wa St. Peter's, manengere kĩrathimo gĩaku nĩ ndagũthaitha. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Niĩ Chris Mugai handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno, Right Reverend Canon Charles, nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ Chris Mugai handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, Right Reverend Canon Charles, nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Aya, rugamai. Ndirĩ ndĩramakũra na wega Wanjikũ nĩ ũrĩkũ na Wambui. No, ũyũ nĩ mami na mwarĩ. It's a mother and a daughter. Na nĩ ngwenda mũirĩtu ũyũ atwĩre ũrĩa ekaga. Nĩ wega mũno kũmenya andũ arĩa Ngai ararehe kanitha ũyũ witũ, tondũ no akorwo ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ. Karibu, Shiko. Asante. God bless you. Good morning or it's afternoon. It's afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wambui. Wambui nĩ my mom. Na ndikwaria maũndũ maingĩ, therwo ndĩmwĩre ũrĩa njĩkaga. Ndĩ wakiri na ndĩna wabici Kiambu Road, ĩtagwo Joan Wambui and Co-Advocates. Nĩ njĩkaga macira mothe. So feel free, I can share my information with the church. Ũngĩkorwo na ũndũ no ũnjarĩrie. I'm available on call. Njikaraga haho nĩ Canaan. No haho gabara gaka getagwo ka mũgũnda. Hau niho njikaraga. Yes. Thank you. Thank you so much Wakiri, and may God bless you. Wakiri ũcio ũngĩ ekũrĩa igũrũ etagwo Joani, ekũrĩa igũrũ nĩ mũkũmenyana, no mũtigatuohe. Ithuĩ no mũtũcirĩrĩire. Ithuĩ mũtigatuohe, ona twahĩtia mũgatũrekera, kanitha tugaga andũ marekerwo. Koguo batwitango na ithe tikĩrathimo andũ a Ngai. Na nĩ wega kũmenya ũrĩa mũndũ ekaga atĩa, ekaga. Tondũ no ũthiĩ ũgathĩne mũno na wĩna wakiri thĩinĩ wa kanitha. Koguo andũ a Ngai nĩkĩo ndauga nĩ tũrĩmenyanaga ũrĩa mũndũ ekaga, na nĩgetha ũngĩenda ũteithio handũ ha gũthiĩ gwetha mũndũ ũtoĩ, wakiri ũtoĩ, twĩna Wanjikũ na twĩna Joan na acio angĩ maikarĩte kũu andũ-inĩ, rekei tũmahoyage mataro. Wapigieni makofi. Thank you so much. Hau hangĩ Shiko ndigũkiuga thaa ici, no ngĩkĩraga anake akwa nĩ maũndũ.
Thank you. Ann, uka mwaroitha witu. Good afternoon. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Wangeci kana Mrs. Mungai, na this afternoon I'm born again. Ngwambĩrĩria na marũa maumĩte County Government of Kiambu, Department of Health Services. The County Government of Kiambu, the area MCA Riabai Ward, Honorable Hezron M. Gashui, in collaboration with the Aga Khan University Hospital, will hold a free medical camp at the Riabai Polytechnic on 27th January from 8 a.m. Statement on self-explanatory. MCA wa Riabai in collaboration na Aga Khan Thibitari nĩ gũgakorwo na medical Riabai Polytechnic 27th January kuma thaa 2 cia rũcinĩ, na services iria mara offer nĩ screening of all the diseases. Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru handũ nĩ ũkarorwo, nĩ ũgathimwo umenyeke kũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũrwaru. Treatment for minor ailments, angĩkorwo wĩna kamũrimũ karagũthumbũra, homa, gũturwo nĩ igego, kũrĩo nĩ nda, nĩ magagũthondeka. Vaccination against cancer of cervix for girls aged 10 to 14. Koguo tukĩrĩa airĩtu aitũ angĩkorwo kwĩna ciana 10 to 14 years no mavaccinatwo nĩ ũndũ wa cancer of cervix. Nĩ gũgakorwo na vaccination ya COVID-19 na nĩ magathondeka sexual and reproduction health issues. Mũgakĩrwo inyuothe wĩ welcome mweri 27 January kũrĩa Riabai Polytechnic kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Ndĩna kĩmenyithia kĩngĩ kĩ haha. Ĩno nĩ invitation ya ũhiki yumĩte kũrĩ Mary Wanjikũ Kahenya and Josephat Bogua Ngoge. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa aciari ao Mr. and Mrs. Paul Kahenya and Evans Ngoge nĩ maratũ invite ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo gũkũ ACK St. Peter Kio Parish mweri 9 ũguo tũkwĩrĩtwo wa February 2024. Mweri 9 wa February 2024 thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha ũcio mũcere na njũgũ na njahĩ na mũkimo cikarĩrwo kũrĩa PCA Mugumo Church Ground kuma thaa 8 cia rũcinĩ. Na mare support na kafaske haga kaugĩte atĩrĩrĩ, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Koguo tũkĩnyitanĩra na family ĩyo ya Josephat tũhoere ũhiki wao nĩgetha ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Mũhothi witũ wa Sunday Sunday school 455. First service mũhothi wa kwĩyendera 7,820. Mũhothi wa kwĩyendera wa service ya Gĩkũyũ 28,530. Thanksgiving 20,280. Nayo tithe 660. Nayo pira 2,500. Na senior citizen 600. Ciothe igoka 1,137. 135,945. 135,945. Ũtorĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra nĩ thiaga ngĩmũririkanagia maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ kanitha-inĩ every week. Mũthenya wa wetatũ nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ fellowship ya atumia kuma thinacara na nuthu ya rũcinĩ nginya thaa 1:30, na atumia arĩa angĩ kuma thaa 3 kinya thaa 4. O mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ tũkoragwo na senior citizen service kuma thaa 4 kinya thaa 5. Senior citizens nĩ arĩa mena mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ.
O muthenya ucio shift service ĩrĩa ĩtongoragio nĩ our very able praise and worship team kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ. Na mugo muthenya wa wena, that is Thursday, nĩyo fellowship ya athuri, tũmĩtaga Men Connect, thinacara ya hwaĩ-inĩ. Sunday ya kerĩ o mweri nĩyo twĩtaga Tithing Sunday, nayo ya gatatũ o mweri tũkoragwo na Heart of Mercy, na rĩu twĩ Sunday ya gatatũ, na nĩkĩo twarehe indo ici haha, na nĩ ngoretwo ngĩmũririkania na nĩ thengio mũno na Ngai amũrathime mũno, ũmũthĩ nĩ mwarehe na wendo gũkĩra mbere. Koguo nĩ njũĩ mweri ũcio ũngĩ cigakorwo cihũrĩte haha, tondũ Ngai nĩ akũmũrathima mũno mũno. Twĩna hour of power ĩkoragwo kuo mũthenya wa Friday kuma 6 in the morning. Hour of power tũkaga gũkũ kanitha-inĩ kũhoya, angĩkorwo nĩ ũkuoneka ũkehoera we mwene, ũkaria na Ngai waku mũthenya wa Friday. Na twĩna mahoya metagwo upper room gathering, mambĩrĩirie rĩu tũrĩ thikũ ya ona ndingĩririkana, no tũgĩthiĩte na mbere, nĩ mahoya ma 21 days na magathira mweri 28. The climax of that prayer nĩ encounter. The encounter harĩa tũhetwo mweri 26, 27, tũrĩkĩrĩrie 28, na 28 afternoon tukarĩkĩrĩria na kũrathimwo nĩ bishop witũ. Koguo kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ kinya thaa 1 na mathiraga strictly thaa 1 nĩ kũrĩ mahoya macio ma 21 days. Angĩkorwo ndũrĩ woka, ndũkareke mahĩtũke mathire 28 ndĩgakinye ũtokĩte gũcokeria Ngai ngatho hamwe na andũ arĩa makoragwo kuo. Irathi cia kũigĩrĩrwo moko no irathiĩ na mbere muthenya wa Saturday 10 a.m. No ciana iria ithiaga cukuru Saturday makorio nĩ evangelist at 10:30 marĩkia Sunday school Sunday, magacemania nake nĩgetha amarute. After service kana after Sunday school service 10:30, arĩa mathiaga kĩrathi Saturday kana cukuru metĩkĩre gũcemania na evangelist. Na andũ arĩa akũrũ marutagwo kĩrathi kuma thaa 5 nginya thaa 6 o muthenya wa Saturday. Hope nĩ ndatarĩria wega nĩ mwanyita. Thanksgiving and anointing of our work tools. Thanksgiving and anointing of our work tools. Nĩ mũthenya ũrĩa tũkahoerwo haha nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai atũrathimĩte namo. Nĩ mweri 11 wa February 2024. Tũgetĩkĩra twĩharĩrĩrie na tũhoere mũthenya ũcio nĩgetha tũgoka kũrathimirwo mawĩra maitũ, ona arĩa matarĩ no tũmahoyagĩra nĩgetha onao makona mawĩra. Na maybe mũthenya ũcio no tũgakorwo hihi na testimony ya mũndũ wahoirwo mwaka ũcio ũngĩ na hihi nĩonire wĩra agagĩũka gũtwĩra mũthenya wa mweri 11 wa February. Nayo children department mena funds drive muthenya wa mweri 10 March. Nĩ twerĩtwo nĩ Sunday school chair mweri 10 March tuthiĩ tũgĩthagathaga tũkĩmahoyagĩra nĩgetha mũthenya ũcio wao ũgakorwo akwagĩrĩra. Sunday school ĩkoragwo ĩhana ta a certain church on its own, tondũ na ciana nyingĩ ĩrĩ members aingĩ gũtũkĩra. Koguo nĩ ta kanitha ũraran alongside witũ. Koguo twĩtĩkĩre kũnyita harambĩ ĩyo yao na ũritũ, tũkamateithia mweri 10 wa March nĩgetha mahote kũrora ciana citũ. Andũ othe maikaraga kũrĩa Gariri mũkorio na gĩtĩo nĩ mũtongoria wanyu, mũtigwo hanini harĩ ũndũ arenda mwarĩrĩrie. God bless you. Thank you so much, Anne, for that. Leo mũthĩ nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũrehe Edith. Edith nĩ ũmwe witũ gũkũ na family yake, no Ngai akamahe wĩra kana ũtungata kanitha-inĩ witũ wa St. Paul's Kiambu. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno Edith ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhe mweke na mũthuri waku nĩgetha mũke mũthome hamwe na ithuĩ, tondũ kwĩragwo east or west, home is the best. Na mũgĩkũyũ akiuga wega uma nako. Rĩu ndĩramwĩrire Sunday imwe nĩ arethaga agoka agathoma na ithuĩ tondũ aritaya gũkũ noguo kanitha wake wa mũciĩ. Koguo karibu sana ũgĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. Njĩ mahinda nĩ mathiĩ mũno, tuma na maũndũ maingĩ,
no nĩ ndahoya andũ a Ngai tũkirĩrĩrio hanini na nĩgetha tũtirihe na kiugo kĩa Ngai. Na rĩu nĩgetha twĩharĩrie tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũreherwo kiugo kĩa Ngai. Tusimame tafadhali. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhota gĩtwa rĩngĩ na rĩa Mũhonokia witũ. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ, ndĩhanĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda manyu manene, ngĩhokaga ngoma yake. Rĩrĩa ngucaĩrwo nĩ ũru, oyaga Jesũ ageria. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ, ndĩhanĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Ndĩraithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake. Ndĩreragio nĩ nyamũre tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ, ndĩhanĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ ndagoka gũkũ thĩ, aiyĩre arata ake, akamatware igũrũ, aikare mũciĩ wake. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ, ndĩhanĩte ihiga-inĩ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda maya ma mĩaraho Jehova Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũkũgatha mũno, nĩ tũgũgũkumia na nĩ tũgũkũnenehia nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku ona magegania marĩa tũgegetie namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtũgomanirie nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tũkũgocete, nĩ tũkwĩinĩire Mwathani, nĩ tũheanĩte indo citũ Mũthamaki mwene hinya wothe. Na rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩmwe tu Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na tondũ ndũrĩ wara metha yaku oro ũguo tũho atarĩ na rĩi Ngai, twĩ haha nĩgetha ũtwarĩrie Jehova. Andũ aya othe maikarĩte thĩ haha Mwathani, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩmahe kĩmateithie kana kĩmagune, no kiugo kĩrĩa gĩkuma Jehova Ngai ithe witũ thĩinĩ wakwa kĩrĩa wĩkĩrĩte Mwathani, ũreke ndĩkĩrekererie Jehova hana o ta mũtũrirũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmaguna Jehova. Nderekererie harĩwe Mwathani nĩgetha tu ũhũthĩre o ta coro waku. Ririkana ngoro citũ cihingũre na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtwake Ngai na ũtwarĩrie na ndũkareke tume gĩikaro gĩkĩ o ũrĩa tũtonyire. O mũndũ agae igai rĩake, o mũndũ enyitĩre kiugo gĩake kĩrĩa ekwendaga aigue mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwĩ ihinda rĩrĩ rĩa goro mũno njokerie mũtungatĩri witũ ngatho nĩ tondũ ona wa kũhe kamweke gaka ga kũrũgama pulpit ĩno yake, na nĩ ndacokia ngatho ona nĩ tondũ ona wa leadership ya kanitha ĩno, nĩ tondũ ona wa gĩtĩo kĩu. Njokie nginyie ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri witũ kũrĩa St. Paul's Kiambu, Reverend Professor Kĩbanjenga, ũrĩa ũraheire rũtha rwa gũka kũhunjia gũkũ na arandũma na irathimo ciake na aranjĩra ndoka nduĩke wa kũmũgeithia. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũthuri wakwa gũkũ George Kimani with to my daughters na ndiũ kũrĩa mathiĩ nĩ ngũmonete harĩa. Nĩ ngũkũria tu ũrũgame, you just wave at the people, ũmageithie tu o ũguo. Amen. Ucio nĩwe mũthuri wakwa na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wake, tondũ nĩ arũgamaga na niĩ mũno. He has been very supportive and may God bless you. Toguo mwaigua njĩtagwo Edith Wambui wa Kimani na Kimani nĩ ũcio
ngoragwo ndĩ administrator kũrĩa St Paul's Kiambu nĩkuo ndutaga wĩra, na Sunday nĩ mũthenya wakwa wa wĩra, ona ndigire thimũ na ndĩramenya fight so many missed calls tondũ nĩguo ngoragwo ngĩtungatĩra andũ aingĩ mũno, koguo nĩkĩo itahotaga rĩmwe na rĩmwe gũka gũthoma na inyuĩ, no thikũ ici ingĩ ciothe nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe ũhoti ũcio atĩ nĩ njũkaga gũkũ every day kana anytime kwĩna mahoya, njikaraga gũkũ Mũgumo na nĩ tũcemanĩtie na namba nene yanyu, na nĩ ngũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Milka na Wanjikũ gwĩtĩkĩra gũka kanitha ũyũ, mũraũtigaga gũkũ mũgathiĩ na kũu, no Ngai nĩ mwega tondũ na nĩ njũĩ we Wanjikũ ndũrĩ waheo kamweke ga kuga ũrĩa wĩkaga kũrĩa ũrathomaga, koguo Ngai akoragwo gũkũ. Bwana asifiwe. Koguo tũtigage gũthiĩ na kũu, tũgoka gũcaria Ngai tondũ aikaraga kũndũ kũrĩkũ. Niĩ kanitha ũyũ ndathimaga mũno, na harĩa nginyĩte no njuge kanitha ũyũ it has played a very big role in gũkũra gwakwa ona gwa kĩroho ona ũtungata wakwa, na nĩ njiguaga na ndigoka gũkũ ndaritaya mũtungatĩri, ona rĩu itaritayĩte no ndĩrĩũkaga, ndigĩũkaga nĩ ndĩrĩũkaga na no tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai tondũ tũrerwo rutĩra Ngai wĩra rĩu wĩ mũnini, mũgambo ũtanathira, mahĩndĩ matanahoca, na nĩgetha Ngai atũrathimage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndotirĩ na ndagĩka nyingĩ no nĩ ngũgeria ngũthiĩ mburuguto na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Bwana asifiwe. Gĩthomo rĩrĩa tũthomeirwo rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 26 nginya 37, na rĩo rĩa kerĩ twathomerwo Timothy wa mbere 4:9 nginya 16, na topic ĩrĩa ndĩheanĩte kana kĩongo gĩa message yakwa nĩ rĩrĩ: what will you present? Ũkaneana kĩ? Ũkaneana kĩ? Nĩ tũthomeirwo ũhoro wa Daudi kana ũkarũgamia kĩ? Nĩ tũthomeirwo ũhoro wa Daudi na twerwo Daudi ũrĩa atũmirwo nĩ ithe Jesse athiĩ kũrĩa kwarĩ na mbara kũrĩa ciana cia Isiraeli kana mbũtũ ya Isiraeli marũaga makarũa na Afilisti, na maandĩko moigaga atĩ nĩ maikarĩte kũu thikũ 40 na nĩ harĩ na mũndũ wetagwo Goliath, na Goliath kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene mũno na kĩarũgamaga gĩkararama, na hĩndĩ ĩyo kĩararama Isiraeli othe makora, na nĩ mekire ũguo o mũthenya, no nake Ngai nĩ akoragwo na mĩbango mĩega, na Ngai nĩ akoragwo ethurĩire andũ ake, na Ngai gũtirĩ mũndũ atakeithagĩria mũthenya wake, na Ngai akĩenda gũkũrathima kana gũgũkinyia na gũgũtwara harĩa ũrenda ũthiĩ, gũtirĩ njĩra ona ĩmwe atangĩgera. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Jesse baba wa Daudi arĩ na ihĩĩ 8, na ihĩĩ iria ngũrũ 3 nĩcio ciarĩ mbara-inĩ, nĩcio ciathiĩte kũrũa, nake Daudi nĩwe warĩ wa kĩhinganda, no tũtirerwo ũhoro wa acio angĩ 4, tũtiĩ kũrĩa marĩ, maandĩko matitwĩraga kũrĩa marĩ kana wĩra ũrĩa marutaga, no Daudi ithe akĩmũruta rũũru-inĩ akĩenda kũmũtũma nĩgetha atwarĩre ariũ a nyina irio cia kũrĩa, ona mbũtũ ya Isiraeli amatwarĩre irio iria magĩtwaragĩrwo kũu cia gũsupply iria marĩrĩaga, akĩmenyaga ũrĩa kũhana nĩgetha oke acokerie ithe riboti. No ithe akĩmũtũma eciragia nĩwe wamũtũma, no nĩ Ngai wamũtũmĩte, nĩ tondũ mũthenya wa kwambararia Daudi, mũthenya wa gũtũgĩria Daudi, mũthenya wa gũkinyanĩria Daudi kĩĩranĩro kĩrĩa amwĩrĩire nĩ wakĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Daudi akinyire kũu agĩgĩkora o hĩndĩ akinya agĩkora kĩmũndũ gĩkĩ gĩtagwo Goliath nĩ kĩarũgama gĩkĩrarama gĩkĩruma ciana cia Isiraeli ona gĩkĩruma Ngai wao, na Daudi akĩmaka mũno nĩ kuona ũrĩa ciana cia Isiraeli kana mbũtũ ya Isiraeli ũmenye macagũrĩtwo andũ arĩa mena hinya mũno, andũ arĩa moĩ mbara, andũ arĩa moĩ kũrũa nĩo mathiĩte kũu, no Goliath arũgama othe magatitimũka magathiĩ makehitha, na Daudi akĩona guoya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya, agĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ũratũma mbũtũ ya Isiraeli na akaruma Ngai wao na akanyarara ona Ngai wao rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũmũhũra rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũmwananga rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũmũraga rĩ, ekũheo kĩ? Akĩrwo mũndũ ũrĩa ũkũrũa na mũndũ ũrĩa amũrage nĩ ekũheo mwarĩ wa mũthamaki atuĩke wa kũmũhikia, na nĩ ekũheo ũtonga, ona bamĩrĩ yao nĩ ĩgatiga gũcoka kũruta magoti thĩinĩ wa Isiraeli. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Eliabu rĩrĩa aiguire Daudi akĩaria agĩũka harĩ we akĩmũria nĩkĩ ũreka gũkũ wena nĩguo wĩ mũndũ mwĩtĩi, wena nĩguo wĩ mũndũ ũtarĩ na hakiri njega, wena nĩguo wĩ mũndũ wĩna ũrimũ mũingĩ, no mbara ũkwendaga kuona. Na nĩ ndĩreciria nĩ amwĩraga ciugo ta rĩrĩ, korwo nĩ ũĩ kũrũa rĩ, githĩ ndũngĩagĩthurĩtwo ũke ũrũe
na mbutu ĩno ya kũrũa na ndũngĩconoka ũgĩũka kwĩyũrithia atĩ mũndũ ũrĩa ũkũraga mũndũ ũyũ nĩkĩ ekũheo no ũgoka haha ũng'ang'ang'anĩtie atĩ nĩ atĩ ũkũhe who are you? Nĩ ũrona ũrĩa mũndũ ũcio atuĩkire wa kũdespise David na kũmũnyarara na kũmwagira kiene na kũmũira na kũmũhũthia. No Daudi ndakuire ngoro akĩmweherera mũrũ wa nyina agĩkora andũ angĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũraga kĩmũndũ kĩrĩa kĩraruma mbũtũ ya Isiraeli rĩ ekũheo kĩ? Agĩgĩcokerio o ũrĩa acokeirio na ũrĩa erĩtwo mbere. Na Daudi rĩrĩa akĩaragia na andũ acio, andũ angĩ magĩthiĩ makĩra mũthamaki Saũlũ harĩa hena kamwana karoria kĩrĩa mũndũ ũrĩa angĩheo. Na rĩrĩa Saũlũ akĩrirwo ũguo akiuga kahĩĩ gaka nĩ goke. Na rĩrĩa Daudi agĩthire gwĩ Saũlũ agĩkĩmũria we wĩ waũ, agĩkĩmwĩra akiuga niĩ nĩ ngũng'eng'ana na kĩmũndũ gĩkĩ mũraiguĩra guoya, niĩ nĩ ngũhũrana na kĩmũndũ gĩkĩ kĩramũticũra, niĩ nĩ ngũhũrana na kĩmũndũ gĩkĩ kĩratũgĩtũmĩte mũre thikũ 40 na nĩ ngũkĩhota na Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai e hamwe na niĩ na nĩ njũĩ no gĩgũkua. Bwana asifiwe. Nake Saũlũ agĩgĩciria atĩ nĩ hinya wa mwĩrĩ na ũhoti wake ũgũtũma Daudi atuĩke wa kũhotana. Agĩkĩruta nguo ciake iria akĩrĩte cia mbara ciarĩ nditũ mũno, akĩmũnengera his helmet ĩrĩa ekĩrĩte na rũhiũ rwake rwa njora. No Daudi acioya akĩona ndangĩhota gũthiĩ na icio tondũ ndacimenyerete, koguo agĩciaũra. Akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndeithagia mbũri cia baba, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kũu gĩthaka-inĩ ndĩ wika rĩ mũrũthi nĩ ũkaga no kaiya ng'ondu na niĩ ngatong'erania na ng'ondu na mũrũthi ũcio ngaũnyita ngaũtheca ngacoka ngaũnyita nderu cia guo ngaũng'ang'athũra ũguo ũkarekia mbũri na mbũri ĩgacoka rũru. Ona rĩrĩa nduba yoka noguo njĩkaga naguo. Niĩ ndirĩ ndaticũrwo nĩ nduba na ndirĩ ndaticũrwo nĩ mũrũthi. Kĩrĩa gĩothe gĩũkaga gĩkangora kũu tondũ Jehova Ngai akoragwo hamwe na niĩ, nĩ nduĩkaga wa gũgĩtoria na nĩ nduĩkaga wa gũkĩhota. Niĩ ũrona haha njũragĩte mũrũthi na ngoraga nduba. Bwana asifiwe. Daudi arũgamirie testimony ya ũhotani ũrĩa Ngai witũ amũhotanĩire mbere, na nĩguo agĩkĩoire tũhiga twake na agĩtuĩka wa kũrũa na Goliathũ. Na nĩ maandĩko maugaga atĩ Goliathũ arĩ kũnene na rĩrĩa okaga ũguo Daudi nĩ gũteng'era ateng'eraga nĩgetha macemanie na Goliathũ, na agĩkĩoya tũhiga twake the sling nota wake agĩikia kahiga gagĩthiĩ gakĩingĩra the temple haha the forehead ya Saũlũ na agĩtuĩka wa kũgũa, not Saul, Goliath, na agĩtuĩka wa gũkua na akĩmũtema ngingo yake na akĩoya mũtwe wake agĩtwara kwĩ mbũtũ ya Isiraeli ya kũmonia nĩ oraga kĩmũndũ kĩrĩa gĩkũrumaga Ngai wao. Na andũ acio angĩ othe makĩrĩ na Goliathũ makĩhũrwo nĩ mbũtũ ya Isiraeli na magĩtuĩka makũragwo aingĩ mũno. Koguo rĩ Ngai angĩtua mũthenya waku nĩ wakinya, ti kuga atĩ ndũgũkorwo na opposition. Opposition no mũhaka ũcemanie nayo. Toguo Daudi acemanĩtie na opposition kuma his brother, his little brother, kũmũira na kũmwaga. No the purpose of God it prevailed, na tondũ Ngai mũthenya wa Daudi nĩ wakĩire. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ wa 2024 as you all know, akorwo nĩ ũhoyaga Ngai na mani ũyũ nĩ mwaka wa irathimo kana ti mwaka wa irathimo. Mwaka ũyũ nĩ tũrĩ tuona tũrathimĩtwo na mbura mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ andũ marathire kũrora mbembe kana no maruge mĩtungo marakorwo na nĩ ciomire kana tiguo, tondũ Ngai nĩ apapacĩte gũtũrathima. Koguo na mũtũrĩre waku Ngai nĩ apapacĩte gũkũrathima, Ngai nĩ apapacĩte gũgwĩka maũndũ mega, Ngai nĩ apapacĩte gũkũruta riri-inĩ ũyũ agũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ nĩgetha ũrathimwo rĩ ũngĩrũgamia kĩ? Wĩre Ngai nĩ njĩkĩte ũyũ, Ngai ũyũ anandeithia, Ngai ũyũ anahotanĩra, ndaneterera Ngai ũyũ na Ngai ũyũ agoka na Ngai ũyũ akandũĩrĩra, ndanokĩrĩrwo nĩ arata, ndanokĩrĩrwo nĩ thũ, ngarũgama na thingu ngahoya Ngai, Ngai akahotanĩra na Ngai akatũma nyume na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrĩ o mũhotani. Bwana asifiwe. Andũ aitũ anini arĩa ethũ nĩ ngwenda kũmũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ mũrũgame na thingu, mũrũgame na Ngai, mũrũgame na ũhoro wa ma, mũtiga compromise tondũ wa rĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, no rĩngĩ ũgeterwo an opportunity ya wĩra na ũgatuĩka wa kũhenio the boss ũrĩa ũgũkora hau, ũkerwo you
compromise, you trade your body for a job. No ndaguthaitha ndakwira atiriri itikira kurega mwathani arogocwo angikorwo ni uriaga no kanyua na Ngai ni agukinyitie hau muthenya waku wa kuona wira no uri kinya airetu aitu aria mwi gikaro giki tiga gwitikira kuoya muthuri wene tiga gwitikira kuoya sponsor rugamirira thingu rugamirira horo wa ma eterera Ngai tondu muthenya wake no uriuka na Ngai no ari kuririkana na ni ukagia na kihoto gia kwira Ngai atiriri mwathani ni ndabrochitwo ni so and so akinjira njike ABCD na ni ngiuga kaba wira ucio wikare kaba nyumba iyo ikare kaba ngari iyo ikare na ndurio thingu koguo Ngai undirikane na ndukandute haha moko matheri mwathani arogocwo onawe urutaga biashara itikira kuruta biashara ya halali ruta biashara no thingu ruta biashara na wihokeku ria profit ye wagirirwo de kuria tiga kuhinyiriria ndo biashara-ini yaku na nigetha biashara ingikahana te gutebeba ukoria Ngai ndire ndaria kindu kia mundu ndire ndatunya mundu ndire ndaungumania Ngai ndirikana na Ngai urugamie wira wakwa Bwana asifiwe he mutumia murata wakwa okire muthenya umwe akinjira atiriri nie indithire kangwire ni ndurite ndutite wira muno wa contract na ni ndaheagwo contract ona ni ministry imwe cia thirikari na ni tuonaga mbeca nyingi muno na riria contract iyo yauma kana kumenyeka kwina contract ni thimu mahuragira na riria mahurira thimu tugagikara thi nao tugabanga na ngakirwo ndihie wira uyu no mbeca icio cigikanginyira he ciang'ania riu nani ngacoka ngatigirwo koguo raini yari nene muno na ndi muhonoku ni rimwe ni ndakirire uguo ngiyuria atiriri ndi muhonoku andu aya turutaga biashara ino nayo biashara ya ungumania ri no hote kumera horo wa Ngai wakwa no hote kumera Ngai ni ahonokanagia angikorwo kuya kuria maiyaga thirikari angikorwo kuya kuria maiyaga kuria marutaga wira ni nie the part and parcel ya horo cio ri gacoka ngoka kanitha ngaiga ndi muhonoku na ngaya moko makwa na iguru ri nie wira ucio ndikuruta ngikinya handu ngiuga nie wira ucio ndikuruta na rimwe ni makimwira haha hena wira uraumira uka nake akimwira wira ucio ni ndirakinyire muico na wira ucio ndikauruta ringi Ngai wakwa ni akuhe wira ungi wa kuruta ni kaba wira ucio unjure na ndurie kirigiriro mwathani arogocwo na rimwe Ngai akimumirira akimuhe idea akimwira thie kwao mucii mwea agake ciugo nyingi muno cia ngurwe na Ngai ni akumurathima na riria athire kwao agiaka ciugo akirehe ngurwe ici cikidu very well na akianjia gutherema na akianjia gutwaraga ngurwe ciake Farmers Choice na akigacira thiini wa urimi wake na agitigwario muhonoku Bwana asifiwe koguo maundu maingi twikaga ma go compromise ungitigana namo Ngai no akurathime na Ngai no akuonie njira iria ingi wagirirwo ni kugera mwathani arogocwo tondu gutire mundu Ngai atakoragwo na mubango wake mwega tiga gubangithia Ngai iko uria we wagirirwo ni gwika nake Ngai atigwo akiruta wira uria ungi mwathani arogocwo ni twarogamirio haha atumia Mothers Union atumia aria marathurirwo na aria maraumire Ngai amurathime ni uria murutite wira miaka ewe 6 na thie na mbere na kumuhe hinya wa kumutungatira na njira iria ingi Ngai akumuonia tondu no akumuonia na nyu murathurirwo ndamuthaitha thiini wa Ngai mwitikire kurutira Ngai wira mwitikire kwiheana tondu tongoria ni kwiheana uheane we mwenyewe uheane mathaa maku uheane mbeca ciaku uheane maundu maku mothe tondu ni uritagwo ona micemanio ni uritagwo muthie fellowship cia dinari fellowship cia diaconary ni uriraga atumia matigwo ona ringi makarega gutigwo no ndugakue ngoro na ningukwira atiriri ti andu othe megukenio niwe ona ti andu othe megukwenda ona ti andu othe megugusupport ona ni uriaragia andu angi magakunyira no never give up press on Bwana asifiwe tondu tutigwo na me mathurirwo matari ho tinywe mwa mathurire ni Ngai wa mathurire na Ngai ucio uranjiriirie wira mwega thiini wao nowe ugoka kurikia koguo we muthuri urugamirire to atumia ona we uthuritwo hari uthuritwo kana ni itura kana ni mahoya kana ni heart of mercy teno ruta wira ucio with the whole of your heart nigetha ukagia nondo wa kurugamia mbere ya Ngai ndukahe andu kamweke ga kuria atiriri riu no uyu turathurire uyu arathumire nako kai twehengicirie atia miaka 3 no iguthira tiga kuhe andu that chance
devote yourself wholeheartedly nĩ tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩa Ngai akwambararia na waima haha harĩ ona hangĩ Ngai agakwĩhokera ũtongoria ona mũnene gũkĩra ũyũ. Ani next year nĩ ana synodical year nĩguo tũgoka gũthura athuri a kanitha nĩguo tũgoka gũthurana rĩngĩ. Mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩgĩthira rĩ nĩkĩ ũkarũgamia mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani ndanacererwo nĩ gũthiĩ wĩra ngĩthiĩ kuona arwaru. Mwathani ririkana mĩkuru ndanaikũrũka ona pastoral team ririkana ona kwambatĩrĩra twanambatĩrĩra tũgĩthiĩ kũheana gĩathĩ tũgĩthiĩ kuona arĩa arwaru tũgĩthiĩ gũcakayana arĩa macakaĩte. Mwathani ndakũhoya ndũkanandige ũtheri. Bwana asifiwe. Nehemaya nĩarutĩire andũ a Jerusalemu wĩra mũno rĩrĩa aiguire atĩ itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩmomokete ona ihingo cia kũu nĩ igwĩte na akĩheo rũtha nĩ mũthamaki agĩthiĩ gwaka kũu. Na ti kuga tondũ nĩahetwo rũtha ndacemanirie na opposition. Sanibalati na Tobias othe marĩ kũu makĩmwĩra rũthingo rũrĩa ũraka ona mbwe no cimomore. Nake akĩmera Ngai wakwa hamwe naniĩ no inyuĩ mũtirĩ na igai thĩinĩ wa Jerusalem. Bwana asifiwe. Arĩa matarĩ na igai thĩinĩ wa calling yaku ndũkareke magũthĩnie ndũkareke magũthumbũre. We focus na Ngai ũrĩa ũkũhete wĩra onakorwo nĩ kwanyu wĩra-inĩ position ĩyo ũrĩ reke Ngai waku atuĩke wa gũkĩoneka. Na Nehemia nĩarutire wĩra ũcio na rĩmwe akĩra Ngai thĩinĩ wa Nehemia chapter 5 and verse 19 remember me with favor ndirikana Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wothe ndutĩire andũ aya arũgamirie wĩra ũrĩa wothe arutĩire andũ acio a Jerusalem. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ divine settlement. Atĩ Ngai nĩaratũsetũ Ngai nĩarasetũ mĩciĩ itũ Ngai nĩarasetũ ministry citũ Ngai nĩarasetũ your career Ngai nĩarasetũ the ministry that you have. Kĩndũ gĩothe wĩnakĩo Ngai nĩaroka gũkũgacĩrithia. Mwathani agocwo. Na itũ ya Januari Bishop ateithĩtio nĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ I will not leave empty handed. Bwana asifiwe. Atĩ Januari ĩno tũtikuma Januari oro ũguo moko matheri. Na thimu ĩno ĩrutĩtwo thĩinĩ wa Genesis chapter 31 rĩrĩa Jacob athire kwa mama wa Laban na rĩrĩa akinyire kũu orĩire mũrũ wa nyina Saũlũ agĩkora atĩ mũrũ wa nyina mama wao arĩ na airĩtu erĩ ũmwe etagwo Rachel na ũrĩa ũngĩ etagwo Lea. Na rĩrĩa akĩrĩ kũu nĩarutĩire mama wao wĩra na mama wao akĩmũria atĩrĩrĩ rĩu ũkwenda gwĩkĩre atĩa nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũrakĩndutĩra. Nake akĩmwĩra nĩ ngwenda ũhe mũirĩtu waku ũrĩa wĩtagwo Rachel nĩgetha nduĩke wa kũmũhikia. Akĩmwĩra kĩo no ũrutire wĩra mĩaka 7 na nĩngakũhe Rachel ũtuĩke wa kũmũhikia. Na rĩrĩa Jacob tondũ nĩakĩendete Rachel mũno maandĩko matwĩraga Rachel arĩ mũthaka and she was very very attractive. Na koguo Jacob he was dying for Rachel. Na magĩgĩikara kũu etereire mĩaka 7 ĩkinye nĩgetha akĩnengerwo mũhiki wake the lady of his dreams. Na maandĩko marauga atĩ ithe nĩagĩtanire iruga inene mũno ta rĩu tweterwo haha nĩ ithe wa Mari twerwo na twathomerwo atĩ mũcere njahĩ minji na gĩtoero nĩcio citũ na twerwo tũgathiĩ gũkĩrĩra harĩa PCA ĩno ya mũgumo. Na toguo noguo Labani ekire agĩgĩthondeka iruga tondũ atumia nĩ mokire athuri nĩ megũka nĩgetha mone akĩnengerana mwarĩ kwĩ mũthuri kwĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Joseph. Atumia magĩgĩũka nĩtũkenere mũhiki na tũkenere mũhikania tiguo makĩinaga. Nake Jakubu ndakomete toro nĩ ũrĩa akĩharĩirie atumithĩtie kitenge tondũ merirĩria ma ngoro yake nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra na andũ magĩkĩrĩa na andũ magĩgĩcelebrate na andũ makĩũria harusi tunayo. Ithe toguo makĩoragia rĩu mwanake agagĩkenya atĩ the DJ has finally come. No hiki akawa hĩndĩ ĩyo wagĩkagwo ũtukũ na mũhiki aneagwo akunĩkĩtwo rĩu we nĩwe wathiaga kwĩhumbũrĩria mũhiki waku ũtukũ. Na rĩrĩa ũhiki wagĩkirwo Jakubu agĩkĩnengererwo mũhiki wake na agĩgĩkena mũno na ũtukũ wagĩkinya they consummated the marriage. No rũcinĩ gwakĩa Daudi na Jakubu arora mũndũ ũrĩa anengerirwo mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũthaka ũrĩa warĩ na tũitho tũcici na nĩtwareraga akĩrigwo kaĩ gwathiĩ atĩa nĩkĩ mũthuri ũyũ wanjĩka ũũ. Mũthuri ũyũ no akĩhĩngĩca mũhĩngĩca wa mũthemba ũyũ na nĩndiendete ũyũ oro na hanini. Agĩgĩcoka kwĩ mũthuri ũrĩa akĩmũria nĩkĩ mũthee gĩatũma ũnengere ũrĩa itararutĩire wĩra. Mũthee agĩkĩmwĩra turia mbũri kawendaga njĩke ũrĩa mũtugo witũ ũtekaga. Ithuĩ
mũgwanja na nĩ ũkũmĩgwatĩra. Daudi Jakubu nĩ akĩrutire wĩra mĩaka ĩngĩ mũgwanja na agĩkĩnengerwo Recho na agĩtuĩka wa kũmũhikia. Koguo mĩaka 14 akĩruta nĩ tondũ wa airĩtu acio. Agĩcoka akĩruta wĩra ũngĩ mĩaka 6 nĩgetha rĩu akĩheo mahiũ marĩa agagĩcoka namo, na Ngai nĩamũrathimire na ũtonga ũkĩingĩha mũno tondũ Ngai nĩamũheire ũũgĩ. Agĩciarithia mbũri cia Labani iria ciaciara cina madoadoa igatuĩka ciake, iria cioka kũnyua maĩ cina mũrukĩ agaciĩkĩra manyamũ mĩtĩ atinangĩtie, cianyua igaciara ciana cihana mĩtĩ ĩyo, na tondũ icio ticio ciarĩ cia Labani nĩ cigatuĩka ciake. Koguo akĩgĩa na rũru rũrĩa rũnoru mũno, nake Labani agĩtigwo na rũrĩa rũhĩnju. Na mũthenya ũmwe nĩ akĩiguire ihĩĩ cia Labani ikiuga mũndũ ũyũ nĩ egũtũthĩnia na nĩ akuĩte ũtonga mũnene mũno wa baba. Na rĩu Jakubu agĩkiuga nĩ egũcoka kwao. No acoka kwao agĩkĩra mũthuri ũcio nĩ akĩmũkinyĩrire rĩrĩa matuire kũra, na agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo mũgwanja ndakũrutĩire mĩaka mũgwanja wĩra nĩ tondũ wa Recho, ngĩkũrutĩra ĩngĩ mũgwanja ũkĩnengera Lea, ngĩkũrutĩra ĩngĩ 6 nĩ tondũ wa mahiũ. Rĩu-rĩ ũrakĩendaga nyume gwaku moko matheri. Bwana asifiwe. Koguo arũgamirie 20 years of hard labor na ũcio agĩkĩrekererio agĩgĩthiĩ kwao. Koguo no mũhaka ũkorwo na wĩra ũrĩa we ũraruta nĩgetha ũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ndutĩte wĩra na nĩ ndarega kuma gũkũ moko matheri. Nĩ twaigua nĩ tũkoretwo na upper room prayers for the last, this is I think the 15th day of prayer and fasting. Andũ mokaga gũkũ o hwainĩ up to Sunday rĩrĩa thikũ 21 cigagĩthira mweri 28. Nĩ ũrĩ woka na mũthenya ona ũmwe he ũndũ ũrehokera Ngai mwaka wa 2024. He ihoya ũrũgamĩtie mbere ya Ngai nĩgetha ũkera Ngai, Mwathani niĩ nĩ ndurĩtie maru mbere yaku, Mwathani niĩ nĩ ngũthaithĩte, Mwathani nĩ hoire mũthuri wakwa, Mwathani nĩ hoire mũtumia wakwa, Mwathani nĩ hoire ciana ciakwa. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, ndũkandige moko matheri mweri ũyũ wa Januari. Bwana asifiwe. Mũthenya wa Monday, mũthenya wa Tuesday ndathiĩ wĩra, he mũtumia ũmwe tũrutaga wĩra nake na ndaiguaga wega, na ndokire gĩthurano kĩa matha, agĩũka mũthenya wa Tuesday akĩnjũria nĩ mũikamba, ebu hidithi niambie Josephine alichaguliwa. Kimuria ni kwa nini? Mimi nilisikia vibaya vile sikukuja tondũ nĩndĩrahoyaga mũno achaguliwe tena. Kimuria niki agĩtũheaga mũtu. Bwana asifiwe. Ni ananikumbukaga, ananisaidia pamoja na jamii yangu, na ningesikia vibaya sana kama hangechagulia. Kikimwĩra horera, alichaguliwa tena na akikigoca Ngai. Bwana asifiwe. Na mũtumia ũcio agĩũka kimwĩra reke ngwĩre Karo akenete tondũ nĩ ũrathurirwo rĩngĩ. Akimwĩra hata unajua nilikuwa nimekupigia simu lakini simu yako haikuwa haikuwa inaingia. Mimi nilikuwa nakuombea Mungu tu uchaguliwe. We unajua vile unatusaidiaga. Unaona metu eno inotomaka nitomaga Ngai arathime andũ. Bwana asifiwe. Na nĩ tondũ mũtumia ũcio nake nĩ aiguire nĩ appreciate nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Athire othito ona ithuĩ kũrĩa tũigaga mĩtu agĩkĩmũrutĩra tũmĩtu tũrĩa twatigarĩte, akĩmwĩra Karo nimekubariki na hiyo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wake atĩ nĩ arutaga wĩra ũrahutia ngoro ya mũndũ na mũndũ agatuĩka wa ku appreciate. Koguo ruta wĩra nĩgetha Ngai andũ makũgweta mbere ya Ngai, Ngai agakwambararia. Gĩa na ũndũ ona andũ angĩ makarũgamia. Ndũkaherithie ng'ania, ndũkareke ng'ania rware, ndũkareke ng'ania kue, ndũkareke ng'ania athĩnĩke nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutaga. Bwana asifiwe. Ana Elisha rĩrĩa nĩ arĩ na wendi mũnene mũno wa kũgĩa ana double portion of the anointing kana the spirit ĩrĩa yarĩ na Elijah, na nĩ amũrũmĩrĩire mũno matukũ maingĩ na kũndũ kũraihu mũno, na nĩ discourageirwo mũno nĩ the house of prophets, no ndamathikĩrĩirie tondũ harĩ na kĩrĩa endaga roho wa Elijah maita merĩ. Nake Elijah akĩmwĩra wanyona ngĩkuo no ngũgũtigĩra, na koguo ndakuire ngoro na ndacokire. Na maũndũ marĩa Elisha ekire nĩ manene nginya gũkĩra marĩa Elijah ekire tondũ nĩ aregire, he defied all odds ya gũcoka na thutha. Ona Caleb nĩ amatũmirwo magathigane bũrũri wa Kanani marĩ andũ 12, no Caleb na Joshua macokire with a different report. Makiuga atĩ arĩa angĩ othe makiuga imondo iria cikũu ciana cia Anaki cigana marimũ, tũkwĩonaga tũhana ta ndahi mbere ya maitho mao, nao megũtuonaga tũhana ta ndahi. Kũndũ kũu tũtingĩthiĩ, no megũtũnina na no megũtũraga. No Caleb akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, tũtirarega. Andũ acio nĩ anene mũno mahana giants, no Ngai witũ ũrĩa watũthondekeire njĩra iria-inĩ-rĩ hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũtoranĩria. Ngai ũrĩa watũheire mana werũ-inĩ
na ithuĩ na no ekũmahota. Ngai ũrĩa watũtuthũrĩire maĩ werũ-inĩ arĩ hamwe na ithuĩ na no ekũmahota. Koguo tiai na hinya, gĩai na ũcamba. Bũrũri ũcio tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire no tũgatuĩka a kũwĩgwatĩra. Mwathani agocwo. Na Ngai akĩrakara mũno nĩ tondũ wa andũ acio na akiuga rũrĩrĩ rũu ruothe acio othe maimĩte Misiri gũtirĩ ũgatonya Kanani. Na Kalebu na Joshua no tu matuĩkire magũkinya kũu thutha wa gweterera 45 years. Na rĩrĩa makinyire kũu Joshua rĩu akĩgaya mũgũnda. Kalebu akĩmũkora akĩmwĩra nĩ waririkana ndungata ya Ngai Musa ũrĩa wanjĩrire atĩ kũu magũrũ makwa makinyithia nĩngakwĩgwatĩra. It has been 45 years of waiting. Ndarĩ na mĩaka 40 na rĩu ndĩna mĩaka 45. Ona ndĩraigua ndĩrĩ ona hinya, ngaigua ndĩna wĩthĩ mũingĩ mũno. No thiĩ mbara o ta ũrĩa ingĩathire hĩndĩ ĩyo. Now give me this hill country that the Lord promised me on that day. Nengera mũgũnda wakwa ũrĩa Jehova Ngai anjĩrĩire. Bwana asifiwe. Kalebu arũgamirie wĩtĩkio, arũgamirie a positive mind, arũgamirie determination, ona kinyagia gĩtuĩka wa kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai amwĩraga. On Friday, Saturday and Sunday, ũkarũgamia kĩ mbere ya Ngai. Mũtumia ũcio wairaga thakame ndakorirwo gwake, ona atete indo ciake oire ikinya agĩthiĩ kũrĩa Jesu arĩ. Ona Batimayo ndaconokire ona akĩragwo kira, anĩrĩire mũno. Ũkaga gũkũ ũgatinda ũkĩgamba ũgĩta Ngai, ũkagũkũ ũgaragare, ũkagũkũ ũturie ndu, ũkagũkũ ũkome na nda, ũkagũkũ ũikare ũrĩa wothe ũkwenda ũgĩtana na igũrũ. Nĩ ũkarũgamia Mwathani rora thikũ iria ciothe njũkĩte nyũmba-inĩ yaku ngĩgũthaitha, na Ngai ũndirikane ndũkandige moko matheri. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa encounter ĩno ndũgoke oro ũguo. Do your part, play your part. Na nĩgetha nake Ngai akĩharũrũkia hinya wake, tondũ nĩ ndĩramenya andũ aingĩ mũno nĩ mekũgĩa na testimonies, nĩ gũkũgĩa na mawĩira merũ ma ũrĩa Ngai egũtwĩkĩra, ma harĩa Ngai egũtũtwara. Kĩu gĩkũremeire gĩtingĩrema Ngai, but play your part, have something to present. Gĩa na wĩtĩkio, tuĩka mũndũ wa kũhoya. Oya thikũ ici ithano itigarĩte, wĩhinge 2 kana 3, ona kana ĩmwe angĩkorwo ndũngĩhota kwĩhinga nyingĩ, na nĩ ũkarũgamia mũthenya ũmwe wĩre Ngai tondũ ũrĩa ndehinyanĩrĩirie mũthenya ũcio ngĩaga kũrĩa ranji Mwathani, ona angĩkorwo itarĩte nĩgetha mathie ũthiũ waku ndũkandige moko matheri. Have something to present. Mwathani arogocwo. Ngĩrĩkia nĩ harĩ na bamĩrĩ ĩmwe, na bamĩrĩ ĩyo yarĩ na ũtonga mũingĩ, yarĩ na thĩna mũingĩ mũno, no nĩ marĩ na wendo, no nĩ marĩ na kagombe kamwe tu. Kagombe gaka nĩko marĩaga na nĩko manyuaga. It was their source of livelihood. Na thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ kwarĩ na mwanake, na mwanake ũyũ arĩ mũũgĩ, na arĩ na thĩna mũingĩ na kũmakĩra, na makĩra na mũthuri na mũtumia ũcio, reke tũteithie mwanake ũyũ, reke tũmũthomithie, ona tũbeca tũtũ tũnini tuonaga kuma ng'ombe-inĩ, na nĩgetha mũthenya ũmwe akerũgamia. Na nĩ makĩoire mwanake ũcio na makĩmũsupport mũno, na mwanake ũcio agĩtuĩka wa kũrĩkia thukuru na akĩona wĩra na akĩgacĩra na akĩgĩa na mbeca. Agĩthiĩ akĩra Ngai atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa andũ aya mandeithirie na nĩ tondũ ũrĩa manjĩkĩire Mwathani, nĩ ngwenda ũnjĩre ũndũ ũrĩa ingĩmekĩra nĩgetha onao mũtũrĩre wao cenjie na mũtũrĩre wao ũgacĩre na ũgarũrũke, onao mone nĩ harĩ ũndũ manjĩkire. Na rĩrĩa ahoyaga Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona ng'ombe ĩyo ĩmwe yao ndiũmĩroge ĩkue. Mwanake ũyũ akĩũria Ngai, andũ acio marĩaga ng'ombe ĩyo, andũ acio manyuaga ng'ombe ĩyo, gũtirĩ na source ĩngĩ ya income marĩ o tiga kagombe kau. Rĩu Mwathani wanjĩra njũrage ngaroge ng'ombe yao megũtigwo atĩa. Ngai akĩmwĩra hatirĩ na njĩra ĩngĩ ya gũteithia andũ acio, no ũmoragĩire ng'ombe. Nĩ magianire mũno na Ngai, na mũthenya ũmwe agĩkiuga tondũ Ngai nĩwe ũkĩũĩ gwĩka ũrĩa njĩra, nĩ agĩthire ũtukũ agĩcema mũciĩ ũcio na akĩhe ng'ombe ĩyo poison, ona ngoro yake ĩritũhĩte mũno na ng'ombe ĩgĩkua. Aya magĩũkĩra rũcinĩ magĩkora ng'ombe yao nĩ nguũ, ona akorwo matiamenyire nũũ wamĩroga. Na mwanake ũyũ nĩ athĩnĩkire mũndũ, agĩgĩcoka kwĩ Ngai akĩmũria, Mwathani, niĩ nĩ ndĩragĩgwathĩkĩire, nĩ ndĩrarogire ng'ombe yao na andũ acio mena kĩeha, rĩu ndiũĩ megwĩka atĩa. Ngai akĩmwĩra rĩu thiĩ ũmahe mbeca no monie biacara ĩrĩa mekũruta na nĩ ngũmatheremia. Na mwanake ũcio nĩ agĩthire agĩikara na andũ acio akĩmera mũtikamake, akĩmera mũtikagirĩke, Ngai no ekũmwambararia na no ekũmũririkana. Na Ngai nĩ anjarĩirie ũrĩa tũgwĩka, kũmũigĩra biacara na mũthiĩ na mbere na biacara ĩyo na no mũkuona Ngai. Na nĩguo magĩthire andũ acio makĩanjia biacara nini, biacara ĩgĩkũra
biacara igitherema biacara igithie na mbere makigia indo nyingĩ magiaka nyũmba njega makigũra mĩgũnda na makigũra maũndũ maingĩ tondũ mwanake ũyũ nĩetĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai na agĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Nĩ kagombe karĩkũ kau we wĩnyitĩire ũkona atĩ kau kangĩehera mũtũrĩre-inĩ waku ndũngĩthiĩ na mbere, na mũthuri we nĩ wĩnyitĩire ũkona atĩ ũcio angĩkua kana ũkĩmũtigana nake maica maku nĩ maharagana. Mũrage ngoro-inĩ yaku ũhoe Ngai akũhe waku na akũgacĩrithie mũciĩ. Bwana asifiwe. Nĩ biacara ta ĩyo kugaga corrupt ũraruta, nĩ mandiro moru ũraruta, tamarekie wĩre Ngai nĩ ndatigana na waganu, Mwathani nĩ ndatigana na magendo, nĩ ndoka Ngai ũndathime na Ngai nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe. Nĩ mũciĩ we nĩ ũratũma ũrĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, taiga ndikarĩria mũtumia wene rĩngĩ, taiga ndigũcaithia ciana ciene rĩngĩ, Mwathani reke wega waku ũnjigane. Bwana asifiwe. Rekia kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩkũnyitĩrĩire, onawe mũirĩtu ũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩna sponsor tigana nake, coka kwĩ Ngai ũmwĩre Mwathani niĩ nĩ ndatigana na mũndũ ũyũ na niĩ nĩ ndaiga Ngai nĩwe ngwĩhoka na nĩwe ngweterera nĩgetha Ngai akũrathime. Mwathani nĩ ndoka he mũthuri, Mwathani nĩ ndoka he mũtumia, rũgamia ũthingu waku. He mũtumia mũrata wakwa anjĩrire twarĩkia thukuru oyanire na mũthuri wene na akĩgĩa ciana igĩrĩ, no nĩguo akinyire hĩndĩ ĩmwe nĩarenda Ngai no akarigwo how will they survive atarĩ na mũthuri ũyũ, na mũthenya ũmwe nĩatuire itua nĩamũtiga na akĩmũbĩci akĩmwĩra ndikwenda ũhoro waku rĩngĩ, thiĩ ũkarũmbũiye gwaku. Na anjĩraga kuma mũthenya ũcio naigua igũrũ rĩa mũhingũkĩire, Ngai akĩmũhe wĩra mũnene mũno. And even as we talk, she has a children's home. Na she's a single mother. Na children's home yake anadasapotagwo nĩ mũndũ tondũ rĩrĩa etĩkĩrire gũtiga kĩrĩa anyitĩire ũguo kũrĩria kwene na gũcakaia kwene, akĩra Ngai nĩ ndokora ũguo ndariĩ, gĩkĩ ndĩranyitĩte nĩ ndakĩũraga ngoro-inĩ na mũtũrĩre wakwa Mwathani. Ngai akĩmũkĩra and she's doing very well. Koguo kĩrĩa ũrona tarĩ kĩo gĩkũigĩte muoyo thĩ ĩno, na Ngai nĩarenda gũgũtwara handũ hangĩ, na nĩ ũyũ noguo reka ti wega tigana na maũndũ macio na nĩ ũkuoyanĩra na nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. In the year 2024 rekia kĩu ũrona tarĩ kĩo gĩgũtũrĩtie, rekia marĩa mothe wĩgwatĩire ũrona tarĩ matũmaga wone rũciũ, rekia hau hothe wĩhocetie ona angĩkorwo no kabiacara kanini na gatirĩ kĩndũ gĩgakũheaga ũkona ũngĩkahinga atĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka. Ngai angĩkwĩra kahinge mwĩra Mwathani nĩ ndaigua mũgambo waku nĩ ndahinga, rĩu nyoni ũrĩa ũngĩngwĩka. Bwana asifiwe. Reka tũhoere ciana citũ, tũtikona tarĩ ithuĩ tũmaigĩte, tũkona tarĩ kũmarĩithia tũmarĩithĩtie, twĩre Ngai rĩu Mwathani ciana ici ndakũnengera ũcitaware, ũcitongorie, ũcithiĩ mbere yacio, ũcihotanĩre maũndũ-inĩ mao me mothe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ndaratũtiga ũguo, but there is also your part to pray. What are you going to present? Ũkarũgamia kĩ mbere ya Ngai nĩgetha ndagagũtige moko matheri. Ũria Ngai, Mwathani ũrenda njĩke atĩa nĩgetha ũndirikane. Mwathani ũrenda ngũrutĩre wĩra ya kiwango gani nĩgetha nyone ũtugi na magegania maku. Our God is ready. He is more than ready gũtũrathima na gũtuonekanĩra na mwaka ũyũ. Everybody and each one of us, gũtirĩ mũndũ ũtakũgĩa na ũira if you are willing and you are obedient. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Christ other than to do what? To trust and obey. Kagombe kau ũrona ta wĩcirie tondũ nĩ ũkoĩ korage, Ngai agũtheremie. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Wathani nĩ njiguaga hangĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Kũhũthĩrwo mũno nĩ Ngai. Ngwenda twarahũke nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũhetwo rwĩmbo nĩ kwaya. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ